I don't really see the boundaries. This market remains one cluster in the region. I chant down Babylon right now. Chant down wicked men right now. Come make me chant down Babylon right now. Them and the wickedness right now. For the Babylon them a fight against the ganja man. The ganja man in a Babylon happens to be the righteous one. Because of that, I chant down Babylon right now. Eat down wickedness right now. They have committed abominable works. The wickedness reached to the eyes of Jah. The eyes of Jah is looking down, but they cannot see. Guiltiness abundant, wickedness bear this year. We chant down Babylon right now. Eat down wicked men right now. Chant down wicked men right now. Fight down wickedness. For the people they must have. Ene kwana atia itora githio kimenyaga maundu manaija igua no ndio ndigutwa no ndigutwa kwa Ngai ngoraga atiri njamba wira gutire rwimbo ngomari aina tautaichi ainaga hindi iri ari kwa Ngai Lucifer kuma hau ri anyugutirwo nona kamonde kwi andu atatu matanginyita iki kamonde ona karwimbo tari ukimoria atiriri bass guitar murothi na kinothia agukuite wira kokoragwo ri DJ right now. Eat down wickedness right now. Hivi nyimbo itakagereria kuko ndikagereria country reggae bongo ni itakagereria They have committed abominable works. Etagwo Joseph Hills anakonega ukihuruka ukirukura culture ta culture ani oi muthuri uyu ri rwimbo rwakwa rwa mbere rwa kumenya ngimumenya ni ruru ura kena ikuria kamyanda ugithakaje wikirite speaker nyumba-ini kana kumutungi ayo kameigaje kauma guku umenye we jaci nituyaga nyumba ya mukuru ukenjera rungu uri rukenja mathingira makire ma ndoro kana mabao ukenja irimo karike nyungu acoka wekera gi speaker na Twitter ruka ugacuria guku thingo-ini ya mwika bai ukaigua wega muno withi ni uri jaci na ni uri withi na ningira ke ngwire ungiaga kuhuthira wega tariuta gacamba gaka ndongeno ya kagia kuhuthira withi wako wewe turagwo ati ungiaragire gutwara mubarai munini ni ukautwara we muthuri no maiture mwene mahetagia gweka goku wathondeka na ni uwe ni ngari ya miti amita ngurutuki ti ngurutuki ni sare ngurutuki ndugithondeka undu gukua undu nita mbaru twathondeka ithu mbaru ti era gukua ni uramitindika
nä mwago wa gå kua rä u tiga ngurutuki nene å rä twathondekaga na nä wamenya twathiaga kå rä a kwanyu nä kwarä na gä thoya gä thoya nä kå rä a thuri mathiaga å guo gä kunda kuonaga tene må thuri wetagwo kä ombo mainaga magäatå raga mbaå ini ta wagatonye nä inä rwä mbå rä u magiatura mbaå rä ä yo nä wona offcuts icio ciaikio rä ingäheire rä maita maingä nä cieyunaga nä mathirebu ona rä u the waste rä u wathiä ogetha kä rä a gä tungu no nä kä yunä one rä u må gacoka haha å guo rä u ä yo rä tå gacoka tå getha maia ng'ombe nä å ndå wa lubrication of course nä å kä å ihä twaga tå gathuguma rä u hau ithuä twahåthagä ra itångå cia mahuti nä kä miramirå kä te ndå ithuä tå gwetha rä rä nä må tege rä rä a ng'ombe ya me mahiå rä u tå ga tå gekä ra harä a hainamana ndärenda gå kwä ra njamå ä yo ndä rathiaga 1 kilomita rä u thä nda atä nä kå inukagia ndiho gå kå heke ngwä rä karå gano ni ndaciarirwo Naroko by the way na ngä thomera rwa primary Naroko rä u Naroko rä nä kå rä mä titå mä ingä må no cukå mä tä ya må themba wothe wa mbere tå gä thondeka ngari icio rä tå tingä hotire kuona mĩcumarĩ tå hå thagä ra na tå tingä akionire bearing cia gwä kä ra magå rå twarengaga må tä wä tagwo mwenyere rä nä å koragwo na gasponge haha gatagatä rä u nä ko twatindäkaga gwatinia karaundi å guo gwatindäkaga sponge kau gathondeka kå gå rå haya he må tä å ngä wetagwo atä a tuonoraga ndigi ndigi icio rä u nä cio tå kuaha nacio joint ti må thandå kå wetagwo må må exactly må keo å rutaga ndigi cikuaga mä tå ngi ya cuma kana må rigo wa ngå må keo yes ndigi njega må no rä u tå kwaha joint icio wega twacoka rä u tå gatua matå ngå rå tå gekä ra harä a magå rå-inä ma ngurutå ki twathondeka ya magå rå matatå ä na kå gå rå kå mwe haha mbere haha thutha twä rä nä ndå wa lubrication rä u nyamå ä yo rä tondå mwethaga handå haharå rå kugu nä getha ä twarwo nä gravity rä nä yathiaga kå rå gamä ra kå kå rä må ndå wacomoragwo kä hinga-inä tondå ä rä thi kå rå gama harä a the first stop kä rä rä tå ngana nakä o nä kä o kä rä mä rå gamia no twathire tå gä kaga atä tå kä ongagä ra invention itå tå kä ambi gwä kä ra mbårä cia rå rigi rå rigi rå rwa må keå rä å koha må thondekete ya magå rå mana merä mbere na thutha rä å koha rå rigi rå mwe mwena å na rå rå ngä mwena å rä u nä rå gå teithia kå gata tondå wagucia mwena å nä egata mwena wagucia mwena å nä egata mwena å yå rä u nä getha å rå game rä wambe hiåragio rä mwe å kagucia mwena å mwe hua kana ta ya skid tarå rä ä njä ra ya mbå twekaga å guo twathondeka ngari ona kana ngurutä ki icio rä å gatå mo ndukane maitå gå nä kä akorwe na ihinda rä a gå thondeka nyamå ä yo ndakwä ra å gakora ä temengetwo yothe na ĩgatwarwo karuga gä theri å kaigua kä harä a mbå hä rä tó-inä wa riko gä cokia kä mia nä hathara ä rä a watwara nyamå ä yo akä rä warutagä ra wä ra ihinda iraya tau nyamå twagä akaga kiumia ũngahota gũcoci materials icio ciothe gũcoka na gwĩka kwa nathia nĩ ngatama rĩrĩ kamũbondo na ndũĩ warĩ hathara nĩ mũbondo is indigenous rĩu kũu yakoragwo ĩtigĩtio ĩrĩa tondũ ndĩngĩoneka we nawe o kau mwathi ũgatama rĩu ũkarora ũkĩhũrwo nĩ thogo nĩ maũndũ maingĩ marĩa tũgereire hĩndĩ itũ twarerirwo wega ngamu nĩ twatuĩkire exposed wega na maũndũ ma nakiona andũ makũria mena meciria creative thaa ici ciana imenyerete atĩ no ũthire ũgũrĩre mwana ngari nduka ũmũrehere yathũka ũmũgũrĩre ĩngĩ ndangĩhota gwĩthondekera o nĩyo yathũka ithuĩ twathondekaga ya rĩrĩ hĩndĩ ĩyo kwĩna mĩkebe ĩno yarĩ ya ibati ya maguta metagwo marebe no tarugaga kimbo
ma plastic kana ma ifati kaifati ndakona riu umenye twari ogiri watumagira nyundo ukauta kabati ka kari iguru ukaruta ukahura uguo kagakunjuka na gaka kangi riu gakorwo kahana ta ibati riu ugacoka riu ugagacora haha ugathondeka kuguru gwi haria na haha uguo uyoka ugatumira riu micakwe ugetha kau kamutwe uguo na micakwe riu kuu nikuo wendi wa ngari uyumire ni maundu manene muno ndaraihu nitumite kwaraihu tukinyita mugeni witu muthenya no menye gwatinda maundu maingi gwatinda maundu maingi ni juona wathoma kuria ni gwatinda uhoro wigimainie na nyota nuona maundu maingi muno matinda muthenya umuthe president nia kikire of nyota business startup ndio maana maundu hitu rigicira 250 million tukire disbursed thini wa 9550 adwe anini thini wa Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nandi, Trans Nzoia, Turkana West Pokot counties. Each beneficiary ko yago ngiri 22,000 to grow as a startup. Additional ngiri 3 been deposited hari youth ni undu wa go save National Social Security Fund. Ndio hari oro wadu acio. The additional ngiri 20 will be supported recognition ya prior learning company thini wa nyota. Thirikari will fund a certification course hari mweri ni undu wa smooth transition hari kwandikwo wira. At the same time thirikari ni will support another 90,000 young people kwenda go on the job training mashoke matuke attached to master craftsmen and women kwa skills transfer hari 6,000 stipend a month for 6 months. Master craftsmen ukurekirwo ni thirikari na to be paid by government ne kimit cost ya certification. Na guo muthenya wa Sunday president ni akorwo athiite kuria Nyeri uthaya dedication ya ACK Kariki Plaza on Monday where nyaga ningi na guo muthenya wa Monday ga preside over disbursement ya Nyota Startup Capital kuria Nyeri ya mbeu njithi ngiri 10 drone from Nyeri Kirinyaga Murang'a na Nyandarua. Tomorrow he'll be in Nakuru. Maundu matu no wega kwira mbeu njithi ona mukiragia maundu ma mothe ni wega kumenyaga maundu maria marathie na mbere maria makimwigie ngwiciria mwanake ni akiwa mĩario o tugithiaga riu ri twina njamba njithi guku etagwo Zack Kenothia. Mheshimiwa Zack Kenothia ndumenyete miaka mingi no. Zack Kenothia, karibu sana. Thank you very much. Uri ho mundu itu Ndiro wega no ndiyumiririe na nduiguaga heho aca nduke wakijita njamba njithi na kamera hiyo no hiyo no ningiri ndikiri hiyo ule yahiuhite mwaka ucio ungi o uria meke rathi no guthaka methie ikiheaga na nderaga andu githiro ni kiu kingiri uri ndari youth under 35. Now you are not. Githiro ni giki kiroka ri ndigukorwo ndi youth under 35. You be gukorwo ndi youth in the mind. Riu ni tambiririe ku understand ithurira moigaga withi ni meciria no tutiendaga thuri moigwe twendaga kuga withi ni miaka na mundu aigua he kaundu angaiguaga ukiuma withi-ini ukiingira gukuru-ini tondu wakira miaka 35 ona andu ta maria bai gwita muthe riu eni andu ingire mendaga kurugamirwo hau uguo tu nie na ni handu hathukagira riri kuri arume ta ithue thirikari ni iroraga mutumia ni ri maundu metagwo women affirmative action. Thirikari ni iroraga mbeu njithi youth affirmative action. No muthuri mundurume akinyia miaka 35 ndamenyekaga riu no thirikari-ini tuka njui hore riu thirikari na ndikui aca koguo ndi kindu giaku ni akurekereria muiritu witho wa miaka 35 etagwo youth koguo position cia
guteithio nĩ thirikari na maũndũ marĩa mothe ma gĩgatiba rĩ mũirĩtu wothe wĩ mĩaka ya 35 rĩ nĩ mũyuthi akinya mĩaka 35 rĩ akoererwo nĩ thirikari agekĩrwo ikũmbĩ rĩtagwo mũtumia koguo women affirmative action koguo kuma kana gakairitu gaciarwo nginya gũkua gakoragwo keranda-inĩ ya gatiba getagwo woman and youth mũndũrũme rĩ akinya mĩaka 35 rĩ nĩ yuthi ethe wa mĩaka 35 nĩ yuthi mĩaka 35 yahĩtũka ta una nyamũ icio ragweta citagwo nyota nĩ ciraheo andũ anini kũu nĩ kuma nginya na atumia nyota program iraheo nginya atumia mekũrie na nĩ iraheo yuthi under 35 both gender no mũndũrũme ũhana ta mũndũ wetirwo mũnga na niĩ nawe ithuĩ rĩu randa ya thirikari gũtirĩ handũ tuonekaga no kĩndũ thia gũtirĩ kĩgĩna gĩaku ona ũtanageithandia rĩ he mũndũ kwaragia nake nĩ ũrĩ mũrata ũikaraga Amerika nĩ ndaingĩ kana Ngeretha tuge the western hemisphere marĩ makwĩra mũndũ akoragwo arĩ namba cigana magĩtarwo matirĩ manjĩra no gũtirĩ ũngeithagia mũkenu gũtirĩ ũrĩ wanjĩra gũkũ nĩ kwega ũkai wanjĩra gũkũ tuikara nĩ Ngai anjĩraga atĩrĩ na arĩa marĩ kuo matwandĩkire na marĩ na kũrĩa njĩ matwandĩkire gũtuĩkaga atĩrĩrĩ kũrĩa gatiba ya Amerika na Ngeretha mwana angĩhũra thimũ nĩ 911 911 yes either kana nĩwe mũciari kana wa rĩu we ũkĩkorwo nĩ borithi nĩ we mwĩkũĩrwo rĩu yes they come to arrest you and to rescue the child haya mũngĩrũa na mũtumia borithi ciũke we nĩwe mwĩkũĩrwo yes onako nĩ gũkũra ũkũhũraga haya ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũraharacire ngui atĩ ĩkoragwo namba 3 yes is animal rights na atĩ ndiĩ kana nĩ ngi kana nĩ dark nĩ namba 4 atĩ harĩ maũndũ macio mothe hakuhĩ nginya mbarathi na ngui na ngui atĩ wohage ngui hau ngui atĩ namba 3 tũrĩa mubi tũrĩa mubi muha ũkũ mũtirahe maĩ na kĩrĩa atĩ kana ũmĩrekererie nĩ ũguo atĩ wĩra nĩ wa kwĩha atĩ bũtũrũthĩrĩ wona rũtheci bũkomena heho makona namba cigana atĩ kĩndũ ithandũ mwana nĩwe wa na mbere mũtumia nĩwe namba 2 ngui nĩ namba 3 niguo domestic is actually pets are number 3 and ndiĩ kana nĩ ngi kana wino tunyamũ tatu mũndũrũme rights ciake kina cikunene mũno nĩkĩ tuonekaga ta tũtarĩ mathĩna kana nĩkĩ society rĩ ikweri kĩnuthio tũkĩambĩrĩria rĩ society ĩpresaga mũndũrũme ha yo ĩtondũ ona ũrĩ thirikari nĩ wacera mũno thĩ niguo na bado ũrĩ wakiri nĩ ũĩ ũhoro wa mahoma where does wĩgie kwamba kũmenya atĩrĩrĩ society nĩ mũthuri koguo it begins there koguo ona athondeki a watho ũyũ rĩ arĩa mathondekete watho wa kũiguĩra atumia tha na ciana rĩ arĩ mũndũrũme ndetaraga tondũ nĩwe mũigitio na nĩwe mũirigo na nĩwe mũri wa itimũ wa mũciĩ na nĩwe mũri wa itimũ wa society ĩyo tũragweta na nĩwe mũthondeki wa mawatho marĩkũ maya koguo ndetaraga ucio nĩguo wega wa mũndũrũme ona tarĩu gwaku rĩ mũcara waku Jeff rĩ in fact ũrĩa ũkũima wa mweri ũyũ rĩ kana ũrĩa ũraumĩra wa December rĩ we ndwegaire ũragaire twana ũracoka ũragaĩra nyina na bills na do rĩu eticio icio rĩu kũgaĩra nyina rĩ na kũmagaĩra rĩ nĩ bills no mbeca cia thukuru cia twana arĩa me nyũmba marĩhaga nyũmba cia kũrĩha maũndũ marĩa mothe mekuo mothe we no bill ũrehagĩrwo gũtirĩ mũtumia waku ndarĩ akwandĩkĩra karatathi kena ma bills ma nyũmba kena rĩtwa cia man's allowance nĩwanyita akwandĩkĩte bills cia ciana gĩthomo nĩ tũrabatara tũkuo twana nĩ tũtarũkĩirwo ona niĩ ndĩrabatara cia njuĩrĩ ndĩna kaũndũ ndutaga ga kĩama ta mũtumia rĩu nake mũtumia ndarĩ andĩka hau thĩ man's allowance onake nĩ oigaga ona ndĩ na tũũndũ twakwa he ngiri ithano cia kũringana na tũũndũ tũtarĩ unnamed nĩ tũũndũ twa mũtumia mũthuri ndataragwo na ũgĩcigaya rĩ ũgayaga na gĩkeno kĩnene mũno na nĩ ũgayaga ũgatigwo ndũrĩ ona kĩ ndũrĩ kĩndũ watigĩrwo ona mũndũ ona coka kũmũhoya twagwĩkĩra ngari maguta ona nĩwe wĩraga atĩrĩrĩ ta igana rĩmwe ndakinyĩta Nairobi nĩ rĩu kwĩrĩrĩ
ni rokwirira koguo na society no rona ria muthuri I think it is a good thing athuri matikirie gwicokia ti uru tondu riri nake Ngai wa arume akoragwo kuo athuri tauna na mutumia ungiuma mucii umire bara ino wi mundurume no uri ona kindu mutumia oima nyumba athia kuhuthira by the way gutiri mutumia umaga nyumba athia gacoke na indo ataiko athukumaga no riri etajira atiriri no anyita ndaciuna rukomo tigara mathukumaga no riri gutiri mutumia umagaraga gacoka nacio atumia mathia guthukuma no mundurume ri athiaga agacemania na ndĩri twakamwĩra no ndĩri twakamwĩra ĩhĩ tũkatũthiĩ handũ hana ũndũ arĩ twaingĩra ngari na ndĩri tũrĩ tũgathiĩ handũ tũgacemania na mũndũ akauga mũtũrakũ we nĩguo ndĩmuonaga kũrĩa ino kei cai nĩ maita maingĩ mũno twana rĩhĩrwo cai na ndĩri tũ nĩ andũ na kanyama tũkarĩa mũndũ akauga atĩrĩrĩ na ndarĩ he mũthuri harĩa warĩha oiga nĩ akenagio nĩ wĩra ũrĩa mwĩkaga atĩa mũtumia angiumĩra bara athiĩ mũkawa arĩhĩrwo kanyama kũrĩaga kana cai akũnyuaga ndoi nĩrĩ no agatahika no agatahikio nĩ akorio ũrarĩa ciene no akwĩrire indo cia rume ũrĩa cia thongo ni baba wanyu no ngĩrĩa indo cia tũhu thĩno ngĩrĩ mũndũme ũngĩ orahe mũini ugaga atĩrĩrĩ atĩ warĩa ngũkũ one na wakunda njohi one mĩcuba one wĩciragie cia rume nĩ kũrĩ cia tũhu no mũndũme koguo mũndũme ndakae gwĩcokia nake mũndũme rĩ Ngai amũigĩte handũ hetagwo atĩrĩrĩ a position of responsibility and privilege rĩu nawe nĩ ũrarangĩra tareke ngwĩre nĩ kũrĩ ka island gakoragwo state of Virginia America gataikaragwo nĩ athuri is a very small island no man can go yes tondũ kambĩrĩirio nĩ mũtumia ũmwe 1800s na akiuga muthenya ũrĩa mutumia aciara kahĩĩ akoima nginya rĩrĩa gagakũra acoke kũu gũtiriagwo nĩ arume na mwa gũciarana atĩa rĩu rĩ kũu ũgũthiĩte rĩ wagĩa kahĩĩ rĩ kana wagĩa kairĩtu gũikara nako gũkũ it's actually a private island ĩrĩa ĩkoragwo ikaragwo the founder woman wetagwo sijui Virginia something augire it was 1,000 acre land yake na agithondeka estate igithondekerwo migunda ya kurima gugithondekwo maundu mothe ainvitaga mundu uria arenda akamuhe mugunda 1800s so all through 1900s to 2000 new millennium ne invite on the estate ile cikaragwo is an invite only ndungiuka guku tetitwo na gwitagwo atumia na watho cio wahitukirio na nduru aripirwo nginya umuthi no man is allowed in that island koguo mugithie shughuli cia nyuja wa island ta mutumia wathie wagĩa ihu wagĩa kahĩĩ nginya rĩrĩa gagakũra nĩguo gacoka no cio nĩ watho mwandĩke mekenagia atĩa nĩ marauma there's a safe exit na mũndũ mendauka kũmũkeneria kũ nĩ ũthiĩ gĩathĩ nĩ inyuĩ mũrathiĩ kũmatha mĩago mũtingĩreherwo mĩago island and they say is the most peaceful piece of land in the world tondũ gũtirĩ arume arume no mahote gũthondeka watho ta ũcio wao kana rĩu ambĩrĩrie private property rĩu arume rĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũngĩciria arume arĩa angĩ ũguo nĩ arume nao arume tũtingĩhota ũguo ona nĩguo ndarigwo atĩ arume ona matangĩhota gũikara makũrehe ahiki kũguo ona tiga ũguo nĩ ahiki megũthogotha arume acio nĩ marenda gũka ithuĩ no twende gũikara mũno ona monasteries mũiguaga rĩ ciĩtagwo atĩ na Gĩkũyũ monastery gũkũ Abia matĩrĩinagĩrwo kana monks monastery icio rĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ research ĩrĩa yanekwo kũrĩa mathĩa matĩrĩinagĩrwo rĩ mathĩa nĩ nuns na kũrĩa Abia matĩrĩinagwo rĩ nĩo monks kũrĩa atumia matĩrĩinagĩrwo nuns gũtikoragwo na attempts ya arume makĩenda gũthiĩ no kũrĩa arume maratĩrĩinĩrwo matũraga na tremendous pressure ya cia gĩke cikĩenda gũtonya kĩenda gũtua ngiri nayo nĩ history ikĩrĩte kwa ikĩenda gũtua ngiri actually nĩcio rĩu ngiri citoracigagwo nĩ mĩirigo gũbunjangwo no arume nĩ nyitagia arume matirabunja mũndũ mena na ũhoro no cia gĩkeri mĩera nĩ renda mũno gũkanyũngũ cino itajira kenothia the most controversial thing yes
Do you believe in polygamy? Yes. Ke twaciugua atiriri Nyaruku nĩ akomire koguo hatirĩ mbaa. Ndũ nĩtwaragia maũndũ mau mũno nake we-rĩ nĩwe nĩahete threats akanjĩra kũngĩgũka ũngĩ no kumagara geka atĩa na nĩ ndĩmũiguaga na niĩ-rĩ ndiendaga tũtire tũkĩhĩtanĩria ũndũ ũtarĩ ũrakinya no anyita mũndũ witũ rĩu-rĩ handũ hau tire mũkĩaga na hau nĩho mbara ciumaga rĩu-rĩ it is not that's a whole point na nĩguo mũrekananagia na mũka mĩciĩ ĩrĩa ĩ thayũ mĩingĩ-rĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kĩhiko kĩrĩa kĩrũmu mũno gũkũ thĩ nĩ kĩrĩa mũthuri atarĩ matũ na kĩrĩa mũtumia atarĩ maitho. The most successful marriage is between a blind wife and a deaf husband. Kĩu nĩkĩo kĩhiko kĩrĩa gĩtũraga tondũ mũthuri mũtumia nĩ egũthonja mũno wathikĩrĩria inegene rĩake nĩ mũkũrema gũikara. No mũtumia nĩ ekuona mũno. The blind the man must be blind. Not blind, sorry, deaf. Mutumia nĩ gũthonja. You're right, yes, sorry, yes. Matu make ndaka gũthikĩrĩria inegene rĩake. Muthuri agĩthikĩrĩria mũtumia wake mũno. Nĩonaga mũno. Nĩ ũrona ĩni. Rĩu he maũndũ ũngĩona wĩ mũthuri-rĩ wĩgie gũkorwo ndũrona. Mwĩhũgũrĩre. Nake a deaf daiga between a deaf and a blind. The most successful marriage is between a deaf husband. Ndũkathikĩrĩrie maũndũ mothe mũtumia arauga kana andũ maroiga megie mũtumia waku na a blind wife. Mũtumia angĩtinda akĩona ũrĩa mũthuri areka na ngũhe an example tarĩu mũgĩkona mũtumia waku mũgĩtwarithia ngari angĩkorwo nĩ arona ũrĩa wothe nĩ arona ũrĩa wothe ũreka kana kũrĩa guothe ũrarora kana andũ arĩa othe maragũthekia kana arĩa othe marakũrora mũtumia ũcio no mũrĩme na mũtanainũka tondũ nĩonire rĩu nĩ warũgamia ngari jamu-inĩ nĩguo nĩ kwahĩtũka ithaga rĩnoretwo rĩkarura ta nyanya ya iganjo rũcinĩ nĩma na rĩrahĩtũka rĩkĩinagia mĩenyũko nĩguo nĩ mũndũ ũrũme ũrĩkũ wĩ gũkũ thĩ mũciarĩ nĩ mũtumia ũtangĩkũrĩra mĩenyũko maitho na ti watho ona ũnjũrie niĩ ndĩrĩ tũtanjũria kana niĩ nĩ ngũraga ngĩreka gwĩka ũguo tũgĩtwarithia ngari ũguo handũ gũkĩgĩa na twahĩtũka zebra crossing reke ngwĩre hagĩhĩtũka ithaga reke ithaga rĩnjarahũre nĩ mwenyũkĩre rĩenyũkaga ngaigua thĩno kana no nguona gwa kũgeria ngari tondũ harĩa rĩahĩtũka ndaigua hagĩa gĩthingithia na hĩndĩ mũndũ waku haha na rĩu ndariganĩrwo twĩ nake nĩ ngoma nĩ ũtahirwo nĩ mũtahe na ngathio naniĩ rĩu-rĩ ona andũ nĩ mathire rĩu nĩ athire ona nĩ abuĩririe kũrĩa gũthiaga no ritho rĩakwa ngũrĩte ta mũngwethe ndĩrĩkũrĩte ũguo na ndingĩbucia ũragora zebra crossing nĩ kĩhirwo no ndũrathiĩ ona tihoni rĩu ciakĩambia kũhũra tũrĩrũgamire thutha rĩu ngĩhũgũrĩra nyina wa andũ tondũ nĩ gracious lady ambire kũnyirania akĩnyirania akĩgonya iromo kĩnjĩra nĩ tũinũke kĩrimũ gĩakwa ngĩmwĩra nĩguo kwini no arakara nĩkĩ ona nĩguo by the way my wife is very liberal nĩtwaragia maũndũ mau marĩrĩ arũme matigage kũũrio mũno nĩ kwĩhũgũrĩra ahiki tondũ ahĩtũka hau unlike women arĩa maigaga maũndũ ngoro mũndũrũme angĩrora mũirĩtu mũthaka ahĩtũka ũhoro ũcio thiragĩra hau abuĩria-rĩ ona mũngĩcemania nake kona ĩrĩa ĩngĩ-rĩ tuge rĩ nĩacoka athiũrũrũka nawe nĩwathiĩ ũguo-rĩ ona ũtangĩkĩririkana tondũ ona ndĩmũmenyaga tiwe ũkũroraga arũme nĩ andũ aesthetical nĩ aesthetics nĩ ũrĩa ũkũroraga ĩtagwo optical nourishment ndio hiyo atĩ wanyotorwo nĩ maitho no ndũrĩ ũndũ woigana nĩkĩo mũgĩkwa oiga atĩrĩrĩ ndoiga nĩ noru ndinoiga ĩthĩnjwo niĩ ndoka ndoiga ngoima ĩno-rĩ nĩ noru mũno ndĩri twaihũra koguo-rĩ no ngatagĩ kwĩrwo mĩthĩnje rĩu nake mũtumia-rĩ wĩ mũthuri atumia nĩ maragia mũno na cia atumia nĩ ciaragio mũno mũthuri egie gũkorwo ĩgĩtaigua tondũ wathikĩrĩria ma mũtumia nĩ ũrĩ mũnyua ikobi harĩ maũndũ ariuga agũthogothe harĩ iũndũ ariuga circumstantial mwekora kĩũndũ-inĩ werĩ auga kĩũndũ tondũ nĩtuge tarĩu thigũkũ ĩno tũrarĩ kuo mũinũkĩte ũguo mũtumia nĩ mũinũkire kwanyu-rĩ harĩ kaũndũ angiuga ka andũ anyu kana harĩ kaũndũ angiuga ka ageni aku megũcerete it is on record atumia aingĩ matikoragwo mendete arata athuri ao
is on record. Muga nio maramathukia. Nio magirigia uke tene, nio managuthukia, nio magwethagira hiki, atumia ri aingi matikomendete arume arata a athuri ao. It is on record. Kuma riria thi ombirwo nginya riria gathira ri, ona tuhitu witu ri noguo tugatwiraga. Na ri okahikia mahana nyukwa, na noguo cugwa hana. Ona ithu maitho matwiri ona nyukwa wirona noguo hana. Ahanaga koguo ri muthuri mwega ni ro hingaga matu. Ukaigwa no kareka maundu mau ni mathira. Nake mutumia mwega ni uria wonaga murume na agakira. Kana akerwo cia murume agakira ati ndiramuonire handu hana ati ndukahure ngazi yo herbal inogo rukerwo ni kirato ngumuneaga ni ukariboka hoka inagwo wacuka igetagwo ta wacuka ni kirato ngumuneaga ndugathie kwira mutumia wakwa kia wacuka eka ndugathie kwira mutumia wakwa no kirato ngumuneaga kirato gikurite kindu ta kiu oguo ngwenda kuga ndiritu ngicokio horo ucio wa uri kunjuriti hau mbere muthuri mugi ni muthuri uria utathikagiriria muno maundu maria marario magwake nake mutumia mwega ni uria utatindaga akinjira muthuri atinda kumauma na umuonire nako itondo timia moragia guko brotire umuona nau gutire mutumia uria woria gutire mundu uria woria exactly gutire mutumia uria woria na muthuri wakwa augaga atia moragia mumuonaga na nau riu na athuri ri matiuragia atumia no mathekirie moragia augaga atia athekio na boy shaudiaga ni mathina maingi tondu hekanda njiraga ati mutumia wake ndenda kumuona agitheka ena thimu bas unyitite thimu yaku we social media no to video la enjoy gutheka uyo nyumba ni crime nene muno ni kigira gutheki hau ni no ni toguo kuringana nake ri ndungithekio ni katuni acha kana uthekio te ni mbembe igukurite wega yenjerwo uru no ginya kone kairetu na ni kairetu oi ngirikia topic iyo to tukumite hari muthuri akiria thata faida ri mundu ri ni kuga kwira gwa tiriri na maundu mane makuma hinde ya tene mudurume akinyia miaka 35 gigatiba ni herio rada-ini ya kuiguirwo tha koguo ri mudurume ti mundu wa kuiguirwo tha na ndagie kuiguira tha uguo niguo tungenda kwira arume ti wandu wa kuiguirwo utagiko murwaru thie kuri arume ri angi ko keiga indo ri indo ikoragwo moko na andu niyo ki andu niyo indo thie kuri andu wi mudurume umira wakinya kuri andu ri no kuigwa kaundu utoi no gucemania na maidio tarari na no gucemania na mundu muteithania kaundu karia angienda karehe umithio mukayumiria kugo no horo wa thukuru ri tondu ni njui thukuru no tugukereria maundu ma cukuru ri tugithoma twera gwa tiriri kaiditu no igwa gakirwa tiriri we kaiditu ona waga kuhituka nduka makei igia mitugo miega ukahika kwi mundu mwega imwana twera gwa tiriri muhi uthake biu na maicai muhi ni arume rengi ukenjagira huko we na ciana ciaku ikaria gwa cuguo riu ri into kurire twiritwo tutire witu mwega as a boy child the world is against you all the odds are set out against you na nikionaga ukirwa tiriri mundurume ri na mutumia ti undu umwe men marries downwards women get married upwards ugo ni kuga tiriri mundurume ahikagia muiritu uria withe wake na tithe wake maundu maigi wa mbere miaka wa keri status wa keri githomo muiritu higa muno ndangiona kumuhikia no mundurume uria mugi muno atharanagwo ni ahiki to ria ndinoho itharanagwo nayo ni thigiriri wanakora thigiriri githarikira ndinoho uria wonaga ndionaga hakugera ni thuraku na thigiriri na migagaca ugo niguo mundurume koragwo hana koguo a man marries downward na nikionaga mutumia ina mbeca ndangihikio ni mundurume utari to ni afatara mundu submissive yes mundu na mutumia ina mbeca ndangitia mundurume utari no mundurume wina mbeca ri no ahikie mutumia utari na maturanie na mundurume ndari thina kuhuthira mbeca ciake na muka no mundu muka ni ari thina muingi muno kuhuthira mbeca ciake na munduru na angihuthira no ona uria wina cio ndakwira mutumia ona angikore na milioni 1 nawe ukoragwo na 600,000 mutumia kuhuthira 100,000 hari wira-ini wa nyumba kana maundu-ini mangi no ari gucinura kana wona ni agwiko na no agithi muno ni karuga uri ekura US acha Beni jamba ya kuria Njoro ni tole itheka muno kuria Maunaro no manager wa kuria KCB ageithike muno kugo no garume merutanagirie tukiuma hau harume reke mundu merutanagirie tondu gutire mwega wa mundurume no ateithirio ni mundurume mwenzake
no nä kä kia ngai na må ndå me nä kenyå kä a ngai na gå tirä må ndå me å ragä ra må ciä wä na må ndå me mwä na mbia nä å korwo wä må kenu gå kä ra må ciä å tarä ngai he arå me mbeca tu nä guo må ndå me tio kä ndå tarä u rä twana nä tå raingä ra thukuru gå tirä kä ndå kä rarä arå me må twe tha ici tå raria ta må ndå me å tarä na mbeca cia mande ciana igaingä ra atä a iria irahingå rire ira gå tirä må ndå me na stress tondå å tarä hä te na no age kå menya koguo atumia arä a matå thikä rä ria kera arå me anyu wiki nä mä gå korwo marä akiru må no må tikamathogothe wona må thuri aingä ra nyå mba ä må kiru na nä nyå ndärera gä kå yå gitå wona må thuri waku nä aingä ra nyå mba ä må kiru å må rie ciå rä igä rä ithatå wä må tumia må gä wona ndarä na mä ario tiga nake nä gwä cira kana one na tå marakara nä må horerie å kä må thogathoga må no yes na wona nä oka gå koma rä wona ehå gå ra na rå thingo rä tiga kwambia kå må rä kithia indo ingä tondå tokorwo ndarenda akä må thuri å cio ahorere må thuri å cio rä kä ahorere thä na å rä a wä naguo rä nä må iganu ndarä na mä andandå ko no tanjä ra atä rika rä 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 inini rä atumia arä mena indo marakä rienda må no ĩni kå rä hå thä ra nä rä mateithagia nä kå rä hå thä ra miutha tiga tu miutha rä na makä rwo må tumia wothe wä na mbeca å renda mwanake må nini rä ndathia kwä mwanake å cio gwetha kä ndå kä ngä aca athiaga gwetha itutha rä a mä kiha ndanathie gwetha meciria akä må teithia na kä nena mbia ndanathie gwetha å gä angenda gå tarwo nä ataragwo nä athuri arä a arika rä ake kana arä a kå rå kå må kä ra athiä kå rä a kå gaganyå rwo nä itutha rä a mä kiha nä agå coka må te kamwana kauma hau rä wä ra wakwa wathira rä gagetha mbota thabuni nginya rä ra gagabatara rä ngä agaikä ria marambuca nä kau kana nä agwacenjania na kangä eitha kau okorwo nä karä na icembe rä ega kana korwo ti kau rä nä agwetha karä a araigua kena ngumo tondå no atumia magä a mbeca ingä gå kå Nairobi na experience iria tuonete nginya mbunge nä meranagä ra anake arega nä ndakwä rä te kå rä anake marutaga wä ra å cio university twambä rä irie kwaria nawe ngä kwä ra kå rä anake ma university wä ra wao nä gå kä ra kä roko kuoya cuma na makanyua kwä haka maguta na kå meria mbå rå gå tå cia ndawa cia gå kä ria nyanake icio cigacoka gä kä ra macati mararekio ä gacoka ä kamenya kå ina cithiaga gå tega atumia acio mba njamba kagucia må tumia å guo aya mathiaga kå nyue anake acio metagwo atä nyanake icio ciä gå kå hetwo ndakå hete no ciäkuo bathe kuma hä ndä itå rä ti atä nä å horo wa rä u å horo å cio wambä rä irie tå rä o university njamba gå kå guo må tumia akaigua atä na nä moä kå rä a atumia acio mathiaga matithiaga irabu cia na Eastlands moka irabu ici cia rũgongo rũrũ tũrĩ gũkũ tũrĩ tondũ maya atumia acio rĩ ndũĩ ndarĩ na mũthuri nena mbia oima wĩra thaa 2 thaa 3 cia ũtukũ ministry-inĩ kana auma hihi private sector ndarenda kũinũka straight tondũ ena house help akona na maidi igĩrĩ o maidi yandĩkĩirwo kana tondũ ena twĩrĩ gakororwo gathambio kaheo irio gakomio gagatwarwo thukuru rũcio kĩroko tondũ nginya maidi ciĩna ngari koguo nginya gagatwara thukuru kĩroko mũtumia ũcio rĩ ndarĩ kĩndũ atarĩ at the pinnacle of self actualization kĩrĩa atarĩ nĩ ngũrwe nyũmba na tondũ ndarĩ na ngũrwe nyũmba sausage ndakaga kũgũra ndaciuna rũkomo gĩkũyũ aingĩra gũkũ tũcamba tũu twana tũnĩ tũmenyete ũguo rĩ ĩndo igwa ndĩri tũra haranjĩra hwainĩ tũtingĩigua heo tũmwana gakĩina ũguo akĩringithio ũguo rĩ rũmba rũgekĩrwo rumba tondũ atumia acio matigambagĩrĩrio nyĩmbo cia na gũkũ wani ndũngĩmagambĩrĩria nyĩmbo cia wana na ndũgĩũka kũmainĩra nyĩmbo cia ũgoci atwapi nduru nduru wĩrĩ kũ ndũthiĩ ũkaugĩrĩria thĩni na gũkũ kĩanda atumia acio mendaga tũrũmba tũhore ndũgĩũka kũmainĩra ũkamera na ndũramera atĩ kwĩna thĩna atumia ũgakũrĩra aca ndũgaka kũmera atĩrĩrĩ arĩa othe mehokete Ngai nĩ magaikara wega mũtumia aikarĩte wega mũno koguo tiwe orero nĩ rwĩmbo rũrĩkũ nyĩmbo ici maticietagĩrĩra na mathakagĩrwo rumba kana arĩa mena rebellion magathaka ta rĩu tũgũthakĩrwo nĩ ndĩri tũra maite culture gacamba rĩ kainia nyakĩnyua rĩ tondũ kĩrĩa nyakĩnyua ti mwĩrĩ ti kangei rĩ nyakĩnyua ya inio rĩ ĩto ĩranyua njohi meciria makambia gwĩciria ũru nayo njamba tondũ ĩ training yũkire wĩra ĩkambĩrĩria gũikũrũkia moko ciĩga-inĩ iria cingĩenda kũhutĩka ai mama ndĩrĩ aigua ũguo ĩkĩra kamwana mainũke kana mathi kũrĩa megũthiĩ nĩagwatwara nyũmba matikĩrĩ nyũmba itingĩaga nĩ mekũmenya ũrĩa no mũtware mũciĩ gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩmũria ĩtira kwĩra ũiga ndarĩ na ngũrwe nyũmba gũtakĩrĩ ngũrwe nyũmba no ũmũthĩ mwanake ũyũ nĩagũtuĩka ngũrwe rĩu ĩyo nĩ sausage ngũrwe ndĩkamĩona tondũ ngũrwe gũtũra kũu sausage no nginya nĩyoneka koguo nĩwe agatũkeraga anake acio na ndũra ndĩmeraga for the last 15 years having been there
ngionaga anake acio university ndĩra ndĩmeraga nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo. Is it true moyagwo ndũĩ kĩrĩra nĩ ũrathoni moyagwo me second year no magateo me third year? Mateagĩrwo fourth year. Mũndũ ũrĩa ũteagĩrwo third year nĩ mũirĩtu. No ndauga atĩrĩrĩ, we are talking about the breed of these women. Yes. Tondũ matirenda mũndũ rĩu ũrĩa no ambĩrĩria rĩu kwĩbanga na maica. Ĩtuko. Na nĩ ambĩrĩria kuona rĩu nĩ gũthiĩ rathiĩ. Ningĩ first year ndarahota gũita guoya. Nĩ aranuga thithino. Ndaranyita rai. Ĩni nĩguo. Ona ngĩrora ndwara rĩ, ndwara ndoĩ kũrenga, cihana cia ngũkũ. No rĩu aikinya second year rĩu nĩ anyita rai. Rĩu nĩ erwo ndwara nĩ irengagwo na itirengagwo na nĩ kata. Cha. Cirengagwo nĩ andũ moĩ gũcirenga. Cigacoka ũgathambio no thambagio na mũthanga na kahako kanyamũ kangĩ mahakaga mwanake vanish ekĩruta ndiũĩ makoragĩrwo nda magego nĩkĩ na mĩkinyi nĩguo athere arakĩnunga na ndũĩ tondũ aratũra na andũ mananungaga ndũĩ atĩrĩ ĩno nĩ message ũngĩkorwo wĩna rũrua rĩ no tũrakiugo rĩ ndũkamenya mũndũ amenyaga nĩ aranunga ũru oka kũrĩa andũ matanungaga hau nĩ mũndũ amenyagĩra nĩ aranunga anake no nginya tũkameraga ma atumia acio rĩ they are looking for pleasure. They are not looking for life. Are they old enough to be their mothers? Ati their mothers. Are they the mother? Yes. Atumia acio rĩ ona tondũ kwĩna king'ũki kingĩ na no wega maũndũ maya nĩ wega timo tũgũbangĩte no tondũ nĩ wega tũgateithia Gĩkũyũ gitũ na maũndũ marĩa tũĩ rĩ atumia acio rĩ ona kwĩna rũgano rũraheanĩtwo rũrarĩ runda ndiũka nĩ nyumara kavite kana nĩ radio cingĩ cia Gĩkũyũ mũtumia rĩ akareherwo mwanake mũciĩ nĩ mwari na mũtumia mũtheru mũtumia nĩ nganya nĩ mũtumia ina mĩaka 60 no ekĩra mũkanyi acuria mahĩndĩ ma maru ha rũgongo no ĩcio nĩ kairĩ tũgacomoka college tondũ nginya ndatũragia ndarĩ mĩgũtha yani nirwo tene nĩ surgery na tũmĩrĩte collagen collagen na nĩ cirutagwo na ndigi ciĩtagwo botox icio rĩu mũtumia ũcio rĩ nĩ mwĩthĩ ũrauga tax kĩoneka tax icio irutagwo na ndigi rĩu rĩ nĩ areherwo mũkĩritũ ake nĩ university kararĩkia na ũgwa kĩritũ kana mĩaka 21 22 nĩ kareheka mwana ga 25 rĩu mũtumia ũyũ 60 kwa tigĩte kamwana kana mĩaka 35 we nĩ areherwo njamba nĩ mwari na njamba nĩ amwĩra you know mami this is my boyfriend we are planning to marry once I'm done in school rĩu nayo njamba ĩkorio wĩna ma nĩ mwari wakwa ũrenda gũthũkia kana nĩ ũgweterera arĩkie njamba ĩgakiuga nĩ ngweterera arĩkie ona niĩ rĩ ndĩrakorirwo ndarĩ nĩ masters ndĩreka kana ndĩkawĩra nyitĩrĩire Inooro FM. Okay, but do you know, are you aware I won my role of first role masters? Nyoramenya ona ni mwale wako ndeke master tawe. Yeah, I know, no problem. So that means you have to wait for 4 years. Miaka ya mbere karikie iri na iri ya masters. Jabe konega kona miaka 29. Ti mũirĩtu ũrabangirwo rũgano rũu nĩ rũratwaraga. Nĩ mũtumia ũrebanga na miaka ĩyo ena. So the scandal that was no horo cio nĩ raririo mũno radio-inĩ nĩ atĩ njamba rĩrĩa yoigire nĩ gweterera nyina wa mũirĩtu akĩambĩkana nayo kũmĩetha. Okay, kairĩtu rĩu nĩ kega na kagũrĩo gakari kanini koguo nĩ kainũka rĩ njamba yoka rĩ ĩkĩinũka rĩ nyina akoiga my daughter doesn't live at 8 after 8 she doesn't leave the house koguo nĩ ndĩrakũtwara stage mũtumia aretha njĩra ya kũnyita mwana mwanake no ndĩ mwanake ndaramenya na reke ngwĩre gũtirĩ ng'enda thĩagaga mũtegi mwanake ũcio nĩanyitirwo nĩ mũtumia ũcio ngoro amũhĩngĩca na kũmũgũrĩra thimũ arambĩrĩria kũmũgũrĩra indo cia arũme iria makĩendaga thaa maguta mega na kũmwĩraga mbeca cirenda gũkũhe gũtware kairĩtu gakwa nja. Okay, nĩguo rĩrĩ gakĩone ona ndũrĩ nyenje ũkona no aheo mbeca tutware kairĩtu Mombatha kana ũgatware Zanzibar kana ũgatware Dubai. Rĩu rĩa mũico rĩ kerirwo gatwarwo Abu Dhabi. Kairĩtu gatigĩkenete mũno njamba ĩna mbia. Rĩu nake nyina rĩ akiuga na business trip Zanzibar. Mwari rĩ ndagĩthiĩ Zanzibar sorry Abu Dhabi nĩ athiĩ Abu Dhabi. Nake mwanake rĩ nĩ agĩthiĩ na kairĩtu nake nyina nĩ athiĩ. Mwanake rĩ gũkinya rĩ nyina nĩ amwĩra atĩrĩrĩ he kĩndũ ndĩrenda ungĩrĩre Dubai. Ku drive Abu Dhabi to Dubai rĩ is about 1.5 hours. 90 minutes is a drive nĩ bara njega. Rĩu mwanake githe ndagĩthiĩ nyina nĩ amuma thutha oiga mũcemanio wa rũciũ ũgakorwo kũrĩa nĩ aramenya gacaba gatingĩcoka tondũ agatũma Friday na Friday nduka itihingũragwo Dubai
nĩ ũndũ wa mahoya nĩ aramenya ũrĩa areka these are highly executive women kũu kairitu nĩ gatigwo mũkawa wa Abu Dhabi gakenage kũu mwanake nĩ atũmirwo nĩ nyina ira nake nyina nĩ athiĩ mũcema hau nĩho njamba erirwo ũrĩa mũtumia arenda. Long story short, tondũ ũhoro ũcio ũrakĩrĩ series ya thikũ 2-3 rĩ mũtumia ũcio nĩambĩrĩirie gũthakaga na mwanake ũrĩkũ na agĩkĩonia mwanake njahi. Mwanake nĩ akwĩra mũirĩtu ndakumwĩra tondũ ena culture shock na culture shock ĩtukanĩte na mwago ndũrĩ njera ndũrĩ culture shock ĩtũma wekora hatĩka ĩtakwa nĩ ngogoyo ekora ona ndikumĩta ngogoyo tumĩte atĩrĩrĩ ekora ngorono-inĩ nĩ ngorono ketumĩte gĩkuũ kĩega ekora ngorono-inĩ njamba ĩyo nĩ ĩraikarire mũtumia ũcio kũragĩtuĩka so in the end so relationship ĩraikaria ihinda rĩigana atĩa until the girl knew kairĩtu kamenya thutha wa mĩaka 2 na nuthu gakĩmenya ũrĩa nyina akoretwo agĩka atĩa agĩka ũhoro ũraheanagwo tondũ kairĩtu nĩ gatuĩkire bipolar gakĩgĩa na mental issues gagĩkoma thibitarĩ rĩu gagĩtiritwo rĩ karahostwo show ici online nyina atakũmenya rĩu rĩ karorio what may have contributed to your problem na document thĩna-inĩ hau nĩho kũigĩire we na gakĩrenga ndũgũ nakĩ nyina nĩwe watega kareheire thĩna ũyũ no ndikuga nĩ kĩũndũ kĩu nĩ mwanake wareheire kairĩtu kau thĩna to ti nyina tondũ njamba rĩ handũ ha gwetha njamba ndĩagĩthiĩ ya mũciĩ gwetha icungwa ndĩakorire ndimũ ĩkĩrĩanĩria ndimũ na macungwa no nĩ atĩrĩrĩ no thĩna warĩ ĩrore mũirĩtu gũtwara mwanake kũrĩ nyina mũirĩtu ndahĩtĩtie tondũ ũguo nĩguo ona ũngĩenda mwarĩ gwetha she was open she was open and that's what you want your daughter to do na nĩ atĩte mũciari wa yes but it has also happened ona gũkũ Kenya rĩ it has happened mũthuri akareherwo dota nisani yake akareherwo kairĩtu karenda gwĩka atĩa maũndũ ma twamaria tondũ rĩrĩ ti mũtũ kũbangĩte no mega no tũgũkĩragwo ndetori nĩ njega andũ aitũ mamenye ũrĩa gũthia headboard-inĩ itwo nĩ rĩrĩ gĩkũyũ-inĩ rũkerwo atĩrĩrĩ Kamau Kabogo nĩ mũĩ rũmbo rũu one rĩu Kariuki wa Kĩarũtara na ageithĩke mũno mũthuri mwega wa Gatanga kũrĩa Kĩarũtara ainaga akauga atĩrĩrĩ wetuire kĩhũngũ iyo gĩthuri hekiuga hũthagĩra gĩthuri agakĩmaramari gũtirĩ mũrũguo kahikania atumia maikare gũkũ koguo rĩ for a man akĩnyemerera mũka wa mũriũ rĩ maũndũ mau nĩ twamoĩ gĩkũyũ-inĩ atĩ athuri nĩ mahĩtũkaga waganu wakĩria mũthuri atuĩka kĩhangara rĩ actually kiugo nĩ kĩhangara mũthuri kĩhangara rĩ nĩ athũkagia mũciĩ wa mũrũwe. By the way there was a story ndũ kũrĩa ndũkũrika rũgano rũ mwanake atuma ndũgũ na mũka mũriũ kwanyu nyĩrĩ by the way no gwatuĩka mwanake nĩ oragwo nĩguo tũtikũgweta marĩtwa andũ othe nĩ moĩ ũguo actually it was a very serious matter tondũ rĩu rĩ mũthuri oraga nginya mũriũ nĩ ũndũ wa mũka wa mũriũ ũrĩa gĩgwĩta koguo mau nĩ tũĩ rĩu marĩa andũ aitũ matoĩ rĩ na nĩ mũtũkugaga kũgerera tũgire program ĩno nĩ educative program ĩno na Kĩmũrĩ na Kĩng'ang'a tripartite departmental university ugo nugo twaugire maundu maria twaragia haha ri guti kundu kungi ungimakora na tukaga na maundu mena ri the last of Mohicans na tukaga atiri you can verify na tukaga ugo nugo tuteithia andu aitu tutiroiga niguo kwagiriire na tikũhũnga no we are seekers of knowledge riu ria tutaroiri na niho ngwenda kwirira andu guku ri atumia aria me guku Nairobi atheru na mena tung'otore na matarakũrio ni thina nĩ makoretwo magĩthũkia mĩciĩ ya arĩ ao tondũ nĩ marakoma na imwana iria ciahikirie airĩtu wao tondũ mũtumia ũcio ndarĩ na mũthuri ena mbia ena mawĩra ena maũndũ mothe na nĩ aingĩ these cases are here maihũrĩte gũkũ nĩ kũrĩa matekaga atĩa mataragio koguo mwanake akĩgũrana icio tondũ rĩrĩ mũtumia ũcio rĩ no kwaga ngĩkĩa mũndũ wa katangĩgetha mwanake kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ matukũ ma mũico ngwĩciria nĩ ibuku rĩa Romans andũ nĩ makagana na nĩ makagĩa na waganu ũtarĩ gĩthimi na waganu ũtangĩtarĩrĩka na thuti cia mwĩrĩ nĩ ikatũma meke maũndũ ma gũtiganĩria Ngai
Ũgĩthoma thĩinĩ wa romance. Gũthukanĩra thakame. Tiguo ndũrĩthia waganu ũkĩrĩte. Na ũguo nĩ mwarehe atĩrĩrĩ ithe mũtiakĩrehe thakame no nginya ithukanie. No rĩu rĩ mũtumia ũcio arenda kũmenya. Tondũ no igua wandari na Ngai. You know God. Actually kwetagwo atĩrĩrĩ, it is religion that keeps the poor man from murdering the rich. Nĩ ndini ĩgiragia mũthĩni orage gĩtoka. Na no taguo no ndini ĩgiragia mũndũ wa thĩ eke ciĩko cia ũnyamũ. Tata nĩguo tũikĩrie rĩ ũganga ngucia tũgũcoka tũgĩthiĩ tũkĩarie tũ orage gũtũkũrehete ona twaga nĩnyona kĩmenya that kĩtũke ora ti ũgĩkũyũ. Rĩrĩa mwanake warike wagweta wa university kwa mũhiano kana college atuma ndũgũ na mũtumia wa mĩaka ta wagweta mwĩte nyina no ngama wake ona mena nguo aca yĩmatire njaga ndũkuona mwanake nĩ akwĩgeka nĩ kuona njaga ya rika rĩa nyina. Are we becoming philosophical? No aiti ugo thakame guthukania niguo rerwa atĩrĩrĩ ndũĩrĩ uthoni rĩ wantu era gwatĩrĩ tũgĩkũra ngĩrĩha kiugo gĩaku ũngĩhĩtia wone njaga ya nyũkwa tũtiretwo ya baba by the way na baba wanyu ndio kana hakĩrĩ kĩrumi tondũ tũtiretwo ũngĩcemania na thia rĩko na njũru nĩ wora mai no tera gwatĩrĩrĩ ũngĩona njaga ya nyũkwa nĩ wora maitho na ndigwĩci kana ũgitũ Mũrang'a we kwa nyunya Ndarũa nĩ mwera gũguo we nĩ mwera gũguo Nyĩrĩ of course koguo this was ũyũ nĩ mũrigi ũyũ we were actually the advantage had were socialized as Kikuyus. Si wala ndo maletwa huko ati ni moe Gikuyu we were socialized as Kikuyus we lived through it we were part of tradition Gikuyu kiuga mahiga matatu ri wa mbere ri wari mugiro ria kerĩ ri wa kerĩ ri wakĩrĩ thahu na thahu ũmwe gũthutha nĩ kĩrumi kuga atĩrĩrĩ wĩ mũgirie mũgiro mũgirio ithe ndwagirio wakararia ri wagirio warega kuigua ri ni wanyitwo ni thahu uguo weka urari mugirie ke tuhũthĩre example urari mugirie giki ni Gikuyu tugire ni kirira uguo ndiri twagweta ni wagirio kuona njaga ya nyũkwa wi mugirie kuona nyũkwa njaga na hatire handu handikitwo no we mugirie ati ni gucietagwo this laws context riri twikora twaragwo atiriri mutumia wothe wari karia mami wanyu ni muciari waku ni nyũkwa tondu tuga mutumia ni nyũkwa kure ndimauga ritwa nyũkwa ni riuru no tire twa riuru mutumia wothe wari karia nyũkwa ri kana maciaranĩirwo na nyũkwa ri ni nyũkwa na niwe nyũkwa na tu mundu wothe muhikie ni baba wanyu ona angĩkorwo munini gũgũkĩra no anyita ni nyũkwa baba wanyu ni athia ndiritu wina miaka 30 baba wanyu ni ahikia kairitu ka miaka 25 na 50 ucio ni nyũkwa tu hamwe na kĩrĩkanĩro nĩ kĩheanĩte example ya mũndũ wekire ũguo agĩkoma na mũtumia wa Daudi Absalom ri Daudi ni ahikia kairitu kanini nari mukuru is the first son of the first wife ni ahikia kairitu kanini gukira njamba ino yake nguru irigithathi irigithathi ni riririe mwana kwa jakire hema ya gitungano muthenya akimaruta othenja akiamba mukawaire na ti umwe akiwarehire njamba cio na hinya yes yari na hinya meroreire riũa-inĩ hama igakũikũrũ rota koguo nĩ gwatirĩrĩ gũtirĩ mũndũ utakuona ũrĩa wĩ hau na ũrĩa wĩ kũraya gũtirĩ ũtarona mwĩkĩre ũira thĩ yothe ĩke atĩa yone koguo kwenda kuga atĩrĩ tweragwo ũguo koguo mũgiro nĩ kuga wĩ mũgirie waga kũigua ũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo ũgirĩtio nĩ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo thahu nĩ wathaha nĩ ũndũ ũguo weka rĩ nĩ wathaha thutha wa gũthaha rĩ nĩ wagotwo nĩ kĩrumi koguo maũndũ mamwe mothe Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩguo matwaranaga atĩ yambagĩrĩria na kũgirio ndĩrĩ tũngĩkagirio ũndũ baba wanyu nĩ atigo iga mũgũnda ũyũ ndũkanendio nĩ wakĩruka rĩu nĩ rũhuho nĩguo nĩ agweta mĩhwa na nĩ akira gwĩtagwo mũgambo ũcio rĩ nĩ mũgambo wa gũkũgiria nĩ wathiĩ woina watho wa mũgambo wanyitwo nĩ thahu koguo we mũndũ mũthahu na mũndũ akinya hau na ndahutagio nĩ andũ nginya na mwĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ kĩega thahu ũyũ ũciaraga kĩrumi we wĩ mũrume na cira waku wa gũkũ thĩ nĩ wathira koguo twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ anake tũkĩũrĩkia haha na by the way tuma very specific yes anake ndinagweta irĩtu tũtikũragia ũhoro irĩtu no tũrerĩce irĩtu no ti ũmwe na ngagwĩciria anga no tũgĩe na kĩbindi ta gĩkĩ it is important akĩrĩ kĩtagwo kera nĩ gũkera tũrakera maũndũ marĩa rĩrĩ maritũ marĩa mathangĩhĩire mũthenya tarĩu teke nĩguo tũikĩrie rĩ
ngucia tukwaria na Jeff tukimenye ngucia ka no ko kai kader tukoraga maundu very contemporary na andu matwandikira matwire uguo ria togoka ri ona tiga ici ria togoka matwire atiriri ona gwitu ri kwi mundu wekire uguo mukugaga na riu muthi ndatui anake acio nditu nitumakanitie tukamera atiriri endu agweta mutumia ucio uragweta atumia aya ri ti atumia kawaida mutumia wa miaka 50 we Nairobi eno mutheru kana 60 ahana muiritu wa miaka 25 gicagi ndakwira wa mbere ndari mugutha wa keri ni munyoroku ni maguta maria akoretwo akihaka miaka 40 na mwiri na nerari irio njega ndarariania tondu ni athiaga kuoya mahiga na gutengera uguo mwiri wake ni wiigite wega kuguo na mwanake uyu akiaurirwo mathagari matonyo makiauka ri wanda akumaka tondu gutire ciega icuhite irenda kugwa ciromete ta nyororo cia wa mapura wenda kuati murigiru danari atakirigirite koguo jamba ndijamba kuhauka riu ri jamba ndinamba kuhauka ona ore koguo kiria yona ri yamba kurugira ta ngiti kirugira maguta ma 25 December koguo riu horo cio the rest is history no umenye uyu ni nyuko tondu riri na nitukuhurwo ni atumia aria mekaga na giki tugutigira andu na karuga na andu aria kibara twandikira anake megite yone kana me kanie gukoma na andu magitite na tamere kugita ni kuga ati matikano kigo kitu tia nyitire nikio twagwire mere kotangijitikiria ngagwa hende tutigerie jago ketu mera tiriri ta thii anake muthio morio kugita ni kuga na uguo na mugiro ucio muru muno ni ucio wa gukorwo mutumia ni akoma na uri muru muno ndaikeno mutumia ni akoma na muthuri wa mwari anake marahikia ari monete na kanwa Nairobi eno tondu marahitwo ni manyina mao ma muire na ni gikuke gwa atia mutumia ndari migiro muthuri no yemigiro na niwe ona matire rika mutumia ndari rika na by the way atumia mationa gwo turona ndari na mahitia ungiria atumia 10 haria maratuthikiriria ri aria mekaga uguo ri ngoro-ini yao mangikuria what is the problem ma uko maraturuma kuria mari ni meguturuma no ndu turoiga atiriri ithuĩ na ihĩ citũ ri no nginya turagire ruriri twenda matuhonokerie ihĩ ci eka cihonokere ucio cikariri cigatura tondu riu mutumia uyu mukuru ri uyu uraruga nake ri tondu kaithitu ni kora ri uyu mukuru ni aguciara riu reke ciara giturorero tinahuka mwana handu hatumia muno imwana ici ige na mitugo na no ciare abo ciare nyukwa na thoguo mbeu ya rurire ndikae kuhu riu reke nguongerere and this is scientific mwanake angimenyeria atumia acio ndagiaga na gikeno na airitu arika riake uroiga atiriri nguhuthirie rwenji rwanamenyera thangari orati thangari there is maturity in old fine women. Yeah, that's it. Todua nime como pampata maramu no mara akire nyoko ne kana ona to the structure na we ne maudu mariku muno ndamekireta guthogotha no hatire mari kuri mwago ukanagia na rikarini na gukura then atumia ni meowi ni mamenyete moi you know riu ri titarikaine riri riake tondu rikaine riri riake ri no mare kiania no mare tukania no they are still learning na umenye mwiri no uri ona hinya ucio munini ari matiato mena ginya riu dawa cia kubanga uciari macio ni maundu matiganite namo nyungu ni yakuire kanona rege matire niguo kuguo nona mwanake uyu ri u ni mwago mutheri utari mekana eni no tane responsibility yes and then also tena wigiririki mundu agikura ri there is improvement ya structure niguo kwa maka ciganire runga urenda kuga yakora gicokagia good kiugo kiu ri ni andu tu makigwetanagia guku uguo no futhi ungirikira wega na ndore mekite anatomy ya human anatomy no makore ni kuga ate so mwanake angimenyeria atumia acio ndakenda rika riake ni kombo-ini aigira kombo-ini atakahota kwiruta na ndakanyotokera mwago-ini wa rika riake na niko igwa giko Biblia kiuga atiriri kenagio
ni Mutumia wa witho wa nyondo ciake kenagio ni nyondo cia mutumia wa witho waku ndeni tondå ria kuga tukihinga ri ni kuga atä twä anake na kiugo kiu wa mbere matigane na andå magitä te ä nä tiguo nä ndenda kå huthia na kiugo kä mwe tondå ndenda å rikire na tå tirenda hatirä mathaa ndenda kuga atä rä rä nä guo tå rä ikie hau rwenji anake aitå rwenji rwanamenyera kå rä mä ra thangari tondå nä ndiku må no rå tigatema wä tima ndaciona rå komo kä menyia menye Ngai nä atheirie imwana atumia acio maiguaga nyämbo ta ibatie na maåndå maingä Mĩria Ben Choma majani, au vyote unapenda
Eni, dura barwa Biria Bell. Idure mo toka to kinya to na gagoje garo to ke tavale to. Na Biria Bell no wagirie ra irathane. Nĩ moyo guo. Nĩkĩekire. By the way, by the way, BS agent mo twarire ku. BS agent ri ciarĩirwo nĩ Junet. Tũrũithĩ tũroine Junet wagiririe Raila rĩu no aingĩria. Aca mena kanini kega ri nĩ marĩire na kotangia siasa kĩtũke Biria Bell. He hĩndĩ mũtumia ũyũ etwo oke aine nake Ruto rĩ hĩndĩ ĩyo tũreta Biria Bell etĩte kandĩra ĩtakorwo na guoko Solomon Mkubwa rwĩmbo rwake nĩ rũrĩkũ mfalme wa amani akiuga heka rwĩmbo rũu rĩ nĩ kũrwetha hau rĩu wekĩra hau rĩ nĩruo rwainirwo Nairobi etagwo Azimio Show okay mama rĩ is a very beautiful Congolese. Mutumia ũcio wetagwo Biria Bell. Na no inĩte rwĩmbo Nairobi Kisumu. Nairobi nĩ rũĩ. Koguo nĩ mutumia ainagĩra mwana wao worĩte. She's a very nice lady in terms of art. Mutumia ũka itinga nĩrĩo riumĩre. Rĩkĩinithie Biria Bell. Nĩndaririkana clip. Na rĩo itinga rĩ. Rĩaumaga ndogo. Rĩota thingira wa iregi. Atĩrĩrĩ rĩacũnĩirie thingira na maitho. Na kĩrĩa kĩarĩ gatagatĩ gake na thingira no Biria Bell. Well endowed lady na nĩ kũina koguo rĩ nĩ inagia wega. She's a fine woman. She's a fine lady performing in France, Germany, America, Jamaica, Japan. Gũtirĩ kũndũ taraina thĩ yothe. Na nĩoka nokĩte gũ support Raila. By the way, ndokĩte kũrĩhwo. Okĩte support Raila. Rĩu rĩ akĩra itinga nĩ rĩoimĩra. Tondũ arĩ mũratawe. Yes, itinga nĩ rĩoimĩra. Mutumia nĩona. Nĩ agĩkena tondũ Raila is a big man. Is a big name in Africa. Rĩu rĩ Biria Bell rĩ ambire kwĩhanda ũũ akĩinama. Ainama ũũ rĩ ndagĩtiga acuria Rift Valley. Ati nĩ tũcine rũkomo nĩ bainanda ngara rĩu rĩ ngara harĩa vigitiri rĩ hatirahutĩka na no haracera kũringana ũrĩa music ĩrakĩhũra nĩguo kũringana na kĩnanda kĩrathiĩ rĩ nĩ ambire vigitiri ngara itinga rĩo no guo rĩ rĩkĩhiũha makĩria injini ĩgĩũkĩra reke ngũrĩ itinga rĩ rĩgĩthigithithia the rest is history tũkĩgwa rĩu rĩ tikwenda gũtinda ngĩandĩka mĩatũ tondũ itinga nĩ rĩathire na Ngai arĩhurũkie hau noho kĩraũ nĩkĩo rĩire tondũ naguo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mfalme wa amani andũ no moko maraigua watheru kũrĩa kwa Ruto no watheru makĩgocaga watheru rĩu na ithuĩ gũkũ rĩ tugire mwĩrĩ na kwenda kwaguo tũgacitika kũ mwena wa Kenya kwanza woinagwo rũrũ one nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake
muamini, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh, akiongea Yesu ameongea, akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri. Etagwo Solomon Mkuba rũrũ rwa kĩrĩkũ rĩu rĩ ene tukiuma na wĩra wa kũruta na ũũ nĩ tũkũtindĩka wa mbere tukiuma tũrore maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ results cia KCSE nĩ kũ mũthenya wa rũciũ nĩ tuma tũhutie hanini maũndũ megemainie na literature books review 844 system closure twerekeire rĩu kwehera kũrĩ system ya gĩthomo ya 844 system yatigaria mĩaka ĩrĩ ni next year athira Irathira next year. Amushutio mareka 2027 next year na ukena wa fefe muno ndeto ici irario na gagwiciria gakinuthia tukire anabi maundu ma admissions debacle thĩinĩ wa Mount Kenya ri twaritie more than 10 years ago ma tuturaga twaragia koguo tugweterera riri jenga sorry ndarika nogo tondu ndero gaite topic tugako tukira muthenya wa mandi tugicoka kimuri ikyo gatumakwete jenga kwa ndona ndandika message mase ngwiciria tukarora kuma rucio results na no gakuririkania agikuyu is no ga mukarora D minus D plus kuruko guciothe na nĩ thutha kĩgeranio tondũ gakima mũthenya wa rũciũ kũringana na ũrĩa ngĩkĩonire na mũndũ wĩna mwana poto nĩ hingũre no ndũgaitinde ũgĩtũma thaa ici ngũciria ya ciringi 25 rĩu CS akĩrekereria no gũgĩtonyora gatwe thĩinĩ wa poto no rĩrĩ kĩnothia koguo twera andũ mũndũ wothe wĩna mwana KCSE nĩ karekereria mũthenya wa rũciũ tũmatware maũndũ macio maingĩ no nĩ ũndũ wa tondu ni makanirira rucio no tutindike na mbere no twethe mũthenya nyonge niguo tu discuss kindu kiho no riri kinuthia he kaundu very important yes twanorania na Benjamin akanjuria atiriri niki wonaga hari the world new order ni twanorania muno ma the world new order riu ngumuragio muthehe Venezuela mana maundu twanaria no ngirora nginya Trump hari maundu maingi areka nginya Mexico yes ni hariri ni Colombia ni hariri maundu maingi korakorirwo riri kinothia na Cuba na kuone target na Cuba no Colombia president wao ni ahurire Trump na thutha kwihura githuri amuhura erwo ni ngugweta thingi ni eterwo gicage Marco Rubio ni mukubanga tondu arenda guthii kuhe status ya dawa na drugs status update kuna lekiti tondu aretwo ni muitu na wira wake ati ena iganda cia guthondeka drugs cocaine na te market ira mutangetaga ni America no riri kinuthia matura maria marigiceirie haria ngigiri ni mariko kuria ngigiri ni diplomats no just name the area matura mariko andu maikara matura ni Ruda kuguruda Githogoro Rwaka na village market tabiri na kugatiriri ya mbere ni Ruda thiurukeiria hau wakere ni Westlands Muthaiga Kiambu Road ni Rejoice mwena ũrĩa ũngĩ wa Nyari no ithirukirio ni Nyari Red Hill weo Red Hill Nyari na itura rĩngĩ rĩa mbere na rĩtwa T rĩtwa rĩho gũkũ ni Muthaiga ona ukuthome uhitukite Garden Estate thome Rejoice njo kugite na heitura rirora itura ri igoro muno thindegua acha thindegua no ndwe thindegua ukuhitukoro hanini thindegua no ahituka umete Westlands ugithie kumira hare CUE ri ku gatakati ugeraga gwita ni ndakuona kure commission ya University of Education ndakuona itura ria Peponi Road ri ukiambata nayo nginya hau ri ni itura ria goro muno is actually one of the most discreet villages of Africa tondu kugeretwo ni njui gukorwo kwina undulating forest mete indigenous ya miaka 1000 itare yatemwo ni kundu guthaka muno na ni kundu gukire igweta
ruda gigiri thirukirio no kundu kuguothe now na mutitu ndukarigana mutitu wa Karura no thirukirio itura riu no gigiri bado no iri residential niri on its own on its own riu ri kurari guke andu 5,000 yes kuma New York and Geneva na kuratuika Trump nieheririe bia cia United Nations Habitat niguo effectively ni oragire nyamu yo na ni oragire USAID ni amihurire na toyo na ni USAID ali based it was 60 something 60 world bodies actually US works out of 66 international organizations yes you got to matigagicirie no ndeto tukugira we are very serious Kenyans the White House today said US would withdraw from 31 United Nations organizations yes and 35 others the 5 others ri imwe ni happenire umuthi imwe ri ni happenire imwe no tigari UN no tara UN Habitat is one of the UN imwe tari UN ri Somalia nyamu itagwo World Food Program na mawithidroirwo irio ciothe iraheana guku taundronire ndie kana mari Marco Rubio by the way I'm a follower muno wa Republican Party nego gideda Democrat yes akiuga atiriri ndakorire kwina BI irateithiriria marua maihe cia mari then I'm asking ihekurua na mari irahutania tia na America that is it kwenya mwino gietagwo atiriri ino ya nyamu cia githaka yetagwo atiriri KWS na Kenya no not KWS it was ya Kenya kana global Tiganat Jewels there is do net yetagwo ne gumeririkana ya kugereria ate kuonania nyamu cia githaka no ria cikaraga na ne afandagwo ni US wora giatiriri hitire na cicitore documentaries andu acio ri matirie hitimenda turaciteithia cieke atia na nĩ maũndũ maingĩ mũno taumaheria UN Democracy Fund UN Energy UN Entity for Gender Equality and Empowerment for Women UN Oceans UN Populations Fund UN Water UN University UNESCO kuna Department of Economics and Social Affairs UN ci nyingi muno at Economic Commission for Africa ugicoka riu icio ni iria meheria mugacoka mwena uyu ngiru iyo tutikire mwena uyu ngiru wa habitats now kinuthia yes muthuri Trump agiokaga American first buy America build America matonya Venezuela riu thaici ni hindi marathondeka infrastructure ya kuonga maguta nyentigwo nio marathora irurire yothe maraugire nio mariendagi na maranyita meri ya Russia irera magiraga na mambite makahura gataru ka kurehe dawa America yes natikamwe tukamburirwo rĩera-inĩ tukahana ndogo tutaru tu gwatuika matura macio twagweta merekaine ati the high end ni maratambaga muno hari economy ya mbeca ya America niguo nito nierire nginya Macron amwe mundu uyu wautaga 2% ya GDP ni kuongerera kana njeheri niguo so Kenya gwatuika gwatinda irurume no andu aingi matiui andu makatheka muno makauga atiriri ona nyumba iria irakitwo matura macio igitarget andu acio tondu ni makirihagwo wega andu ayo ni igutwika affordable housing andu matinda magi itari gutheka guku tari guthirikanio tukiuga ati niguo kawathani watonya na wacenjia itura niguo totwe kuru kwina mundu wakite gathunu agitarget andu acio 5,000 kana ari angi meguka Trump ni akaja na tigucia president you get ni agokacokie na ku ndangehota when we talk about world new order na twaitie maundu maya makiria ma more than 10 years guku andu meciria tangano world new order riu maundu macio ni moka kinuthia atiriri ndiro thank you very much nundu akurehe maundu mau na kwambiriria immediately hau woka njuge atiriri Venezuela bururi ucio president aroirwo tangie toro mutumia ro rehitithirio
uretwo Naisi Rodriguez maciaritwo marĩ erĩ. Baba wao oragirwo nĩ thirikari ya socialist, na bũrũri wa Venezuela ũtũraga na revenge nĩ ũndũ wa kũragĩrwo their greatest revolutionaire, mũndũ ũrĩa wabangĩte nĩ ekũruta Venezuela kuma kũrĩ socialism ĩrĩa yarĩ east, the world order ĩyo twaragia dual order, ati you are either communist or you are capitalist. Tukiuka fast forward, mutumia uyu uri ni ndota yake ya muthuri ucio oragirwo no rawinite ucio rawinite ni opposition leader uretwo Gonzales. Gonzales ni ahetwo nginya United Nations, ni ahetwo Nobel Peace Prize. Koguo ri hahe na maundu meri. The vice president is a celebration of the return of power of the Rodriguez family. Is a dynasty yoikaine ati the legitimate power center of Venezuela is back. Na kama mutumia uyu ri urahotanite akora Gonzales ri, she is also the legitimate voice of America and the West. Ati uyu no arahuranaga na dictatorship ya Maduro na extension ya Hugo Chavez. Koguo ri ni ahuranite no horo ucio muno to an extent ya gukorwo rights ciake ni irari grossly violated. Koguo to the Venezuelans is dual happiness laced with confusion. Uyu we hori ni legitimate. Uyu ti mwega. No to ni athitwa tigwate. Ni one na niwe riu ukiriho. Makaririkana ithe. Rito Rodriguez ni ri na bata muno. Maririkana ithe ri makamwitikira. Mutumia ucio umuthi ri ni anyitithia munene wa jeshi. Has put arehitirio ira has put the army general under house arrest. Na roiga ni araremirwo ni kugitira muthamaki wa bururi. Aratahwo tangi na mata. Ni anyitwo tondu anyitwo na watho wa conspiracy to defraud a country their legitimate president. No mutumia uyu ri is celebrating the exit of the president. Tondu one ni atuika president. Gitikiki kina akeri kiari kia mwari wa nyina muru wa nyina, tondu muru wa nyina matuku ma mwisho niwe wari vice president wa Hugo Chavez atana kuonekansa. Ku gitikiki kiuko kia muru wa nyina na we ni akinyete handu magakuongorota family until muthenya uria oirwo ni Maduro, tondu Maduro ni aramenya politics cia clan ya Rodriguez. Andu makiona America igiuka ri maronera haha iguru, but America takiugo ndakwirite Sunday iria twari nawe haha kiriribi ndakuria tiriri 2020 thirikari ya mundu wetirwo Joe Biden yoya power, aruta mundu wetirwo Trump went underground. Foundation itago Heritage Foundation, na Heritage Foundation ni think tank ya conservative movements and evangelicals in America. Magikara thi makiuga macokie America haria aturaga, makiuga magitire America ni guthire rathira, makiuga ngiri cia America ni nguu na kiria kiarite nyumbu fuda digiri kirorete kuria nyumbu. Democrats mari na 50 year agenda ya liberalize the world. Conservatives makoreto na agenda ya maintain the world uri hana status quo versus an unsecured future. Heritage Foundation ni athondekire document ndiritu yetagwo Project 2025. Yes. Project 2025 is a 999 page document that outline the steps kana makinya mitaratara na mifango ya gucokia America haria yari. Underlying concept ri ni kuga masculine America, cokeria America undurume wayo. Yes. America ni mutumia nina ugike
uria America iratuitwo ni Democrats. But that already mararehete mutumia. Exactly. Na nikironire two consecutive elections marehete candidate ya mutumia. Okay? Ona gutia kigweta gukinya mutumia wa Obama. Ona nokio kiama kire kiarehe woman candidate. Republican candidate yarehe. Maringagirwo nominations primaries. Kwa marogete atiriri, America ne tuikire mundu muka muno. Cokeria America uthuri wayo. Wethe katondo document yo ngimithoma ri. Atiriri. Iyo niyo underlying agenda. You try to maundu maya. Exactly. Riu aramata nyitaga ri, ni totaga ringi na ringi no nginya tugathekia andu mahato kunyita maundu maturagia ni maritu. Nitakuhekana ka miaka iri mianga. Ona nda yako tumara twako tutingihota gwika atia guthia mara kuko mandu mangitwaragia program ino ri na ya akimuri na kiri ni njui ringi na ringi no nginya tukamahuthagia mundu wetirwo Munga tondu hihi ni kuria marenda kunyitana matinyitaga. Project 2025 ri ndiathondeketwo ina Trump in mind, yathondeketwo ina Republican government in mind and a Republican president in mind. Riu ri gugituika the only way tugicokia America haria ituraga ni kuminegera Republican government iria ikurehe conservative ideas na maundu mari meri. Wa mbere, in remasculinating America and defeminizing it. Defeminize America. Tuhotha kuhuthira kiugo mundu mukandu marakari. So na githugu ni kuga defeminize America, remasculine America. So America first. Trump le aigira office ire document yo ne aneiro na nikurikana eka campaign ni amekanite nikurikana mathiete debate mutumia uyu akameikia mathiete kwaria ameikia ri nake Trump akiuga ndamiyoi, although he cannot deny some of those people are his friends. Githuri gitiete kumenya nyamu yo ndimiyoi no acio makire kugithito andu ndakana no agira ndamiyoi tondu yendetio ni document itari njega. Aikara thi erirwo atiriri maundu maria mothe mandikitwo ha Trump ni ma reform the 14 departments of America: security, education, home affairs, economics, ministries yothe. Na kirwa atiriri watigie miaka ena iri uguthie wi president. Document ino irafatara 25 consecutive years to reform America back to the America of pre-Second World War and the America that gave the world the status of a superpower. 1945 America riria yarekirie BB igiri kuria Japan noguo gitio kionekire atomic bomb. Yes, as a leader of the Allied forces iyo kugwetaga NATO ri yamenyire nyumba ina mundurume thutha the Pearl Harbor attack. 1945 World War II yaninirwo ni America na statement imwe tu yetagwo atomic bomb. America yo ri yathire ku yo no turenda. Okay, so that we tell people ma understand yet really Trump wa umari nothing is going to change. Na niguko kwina wira muritu muno gucokia Republican Democratic president. On this turari ri Trump is contemplating gusejia terms. Ni enda kuyongera miaka ngina. Ti ngina, enda kuheria term limits. Agathana hu atari ginya magego na maitho. Na kana America matie na thina. No, matake atiriri inegene ryo imanaje ritiro imwe kwao. Twi hamwe. Riu ri tukiaria uhoro wa project 2025 yari yakuga atiriri niki kininite America SWOT analysis niki kininite America. One, immigration. Fururio witu nigukagia ageni aingi gukirene muci. Number 2, andu aria mokaga America matiukane gutwenda mokaga gutuia nikirona Minnesota scandal. Andu aria maraiya mbeca cia thibitari na feeding program, they are weakening America essentially. Nita andu aria me thirikari itu guku Kenya maiyaga mbeca magathie gutwara nja wa bururi. Ucio ti muici mwega. They are weakening the economy. Yes, they are weakening the economy and devaluing the shilling. Muici mwega todo ndoiga muici mwega, that is an oxymoron. Muici ndegi ukorwe mwega twi hamwe. In English etagwo contradiction. Koguo mundu akakuga ni kuri muici mwega uti muici mwega no ni kituraria ha philosophy kati koiga muici mwega
wantu igana gikuyu muici mwega ndaiaga kwao katiguo mundu aithira toigatire muici wako itura ria nyure na no wako nyine muici mwega no muici rathie kaia Nairobi na Naikuru ri na agacoka kaia Kericho agoka kwa nyunya Ndarwa ri inyu muonaga o nyumba ya mahiga ne yakuo ni kwagurwo ng'ombe ni kwageire ngari no muthuri mwene muci mutikai muonete irio minejagwo ni mukana ciana kogo ni moyo ni muici kushua muthembo shua gotari gutaha that's the point kogo ikiuga muici mwega ri ndiroiga atiriri aici arĩa me thirikari maraiya indo citũ magatwara nja ri acio marohenda magicunga na maroturikanye sorry rĩngĩ nĩtũthiaga tũkaigua ũru bũrũri witũ ũgĩthira mũndũ ũrenda kũiya nĩ aiye aige gũkũ ciandĩke ciana cithondeke economy cithiũrũrũkage o gũkũ ona ci cia kũiywo America ndĩritũ tondũ no twage gũtinda mũno hau rĩ nĩtũrĩũka kĩbindi kĩu kĩa global world order rĩ but then nyamũ ĩtagwo GPS global Farid Zakaria nyamũ ĩyo rĩ I think you should consider tukauga one of the program ta radio rĩ ta made ĩmwe ĩrĩkoragwo ya kũrora maũndũ mau mũndũ wothe ũrenda kũmenya what is happening from the four corners of the world tugacemanagia Monday tukera andũ maũndũ maya kana andũ magatwĩra a week in advance nĩ maũndũ marĩkũ mũngere twarĩrĩrie tondũ tũrĩ andũ mohĩgĩrĩire tũrĩ atatũ maũndũ maya na tũkwĩgana global public square tuga twacemania haha kũmĩra ũrĩa thĩ ĩrathiĩ koguo America ĩna wĩra ĩraruta na wa mbere warĩ ũcio ndoigatĩrĩrĩ wa mbere warĩ atĩrĩrĩ immigration by the utanathiĩ mũno rĩ ota gũkũ ũrĩa president athurwo the first assignment ni executive order nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa areka ndaikie nĩahetwo hinya gwĩka ũguo ona atakũgerera bunge wĩna hinya wa gwĩka ũrĩa ũrenda atakũgerera bunge nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa wĩho Trump nĩoka ndĩrera gũrĩ mũrata wakwa autaga kũrĩa Pentagon anjĩra njamba o mũthenya nĩ signaga executive order can you imagine ginya even today na within the first week as I need 53 executive orders na kuma 2024 gucoka ginya 1950 was I need executive order 17 no we asaina within a week 53 executive orders ni ndo maundu maya Trump araruta maundu maya ku maundu ma Trump arauga ri na maya areka ri araruta ku uria andu matowe ni atiriri Project 2025 is a vision of America that is cast for 25 years gucokia America haria yaturaga maundu maria mothe areka ni matare na niguo taka sabotage ni civil servants erirwo andu aria othe ra appoint Project 2025 through Heritage Foundation will give you the staff wekira umwe witu ugekira rungu umwe wa thirikari wekira mundu wa thirikari iguru ugekira umwe witu Project 25 andu aniwe mare reportagira koguo ni ukahingura giti kiria kiretagwo GOG etagwo atia nyamũ ĩno yanengeretwo mũndũ ũyũ wa Starlink no ameona ndio yale ya kureorganize public service center ugo ni wigete kumwira that is the center it is a center of administration of Project 2025 yetagwo leo gatumenye na hii ndio baratuthikire kono maturirikani no tukene ali administrator wa nyamu yetagwo atiriri yetagwo GDE kana yetagwo GDA kana yetagwo wale ni guriri no wega tuci andogiciro kaundu kamwe ri ni wega tugatiga andu na ugi yetagwo etira heto Elon Musk yes GO something E executive nini of government executive yetagwo atia tutika ogithia na mbeto koguo center power ya maundu maria magwikwo miaka ino yothe na thirikari no nginya mathondekirwo nyamu iyo niguo andu ayo othe mare reportagira haha na we president no uko appoint director wa nyamu iyo administrator wa gitengo kiu gia thirikari no uri appointaga uguo ni kuga atiriri besides reports iria randikirwo ni public service ni uri heagwo day to day report yetagwo riri Department of Government Doge. Efficiency. Thank you. Doge. DOGE. Department of after a public feud with Trump, Musk left the administration and returned to managing his companies. And to nalike kumi establish. No ile ho. Wera tu kwamba kumi establish na wale wako mehemeli. Na wale wako gwikira mundu utange compromise ka because he is filthy rich ni mutogu tu ndarengira thirikari-ini. Koguo mutiko mwira ati watho ugite na policies yugaga. Wa gatatu he was the one funding America. So he has a burden of the country. Netagwo he was a special
employee eni ucio ndandikitwo ni watho wa America government contract yes ndandikitwo ni watho uria etagwo Yeah, public special- service it is a special assignment kugota mundu is like an outsider first of all abira gisainirwo executive order we eh ati I will employ special employee executive order yo executive order yari yake yari ya establish DOG ngwenda kuga atiriri niguo maundu maya Trump areka ri erirwo wa mbere na immigration twina thina wa keri akirwo twina thina na uhuthiri wa American dollar. Our money is being lost all over the world with unnecessary projects. Unnecessary projects ya mbere unnecessary projects na karuga kaya bata muno tondu tuturatuga atiriri ndanaigua Uhuru akiuga ndaiguire Kibaki akiuga ndaiguire Uhuru akiuga na ndaiguire Ruto akiuga ati there is just too much of government wastage. Government wastage ni kuga atia no ishi okay na wastage muragura mahua mukagura gatheti mukanywa cai mukaria mandathi mugathie mikawa mukathotherere riu ri kwina government wastage pilfer government wastage. Trump aigirari eriro the greatest pilferage of American dollar happens through two ways: military, industrial military complex. Number 2, USAID. Beca iria ciumaga America cigereirio channel itagwo USAID igiona cihuthikaga kuhura America na gukiritwo report terrorist organizations iria ciothe cithiretenaga America somehow they were related to this money. Akirwo wenda wega ona tanaria maundu maria mothe marawike ni bururi witu na wa mbere nitakuga assigned executive order akiuga from today on let it be known to the whole world that America recognizes only 2 gender which are assigned at birth. You are either a male or a female. Ati ugo nikuga tiri na Gikuyu thirikari ya America kurikoragwo na mithemba iri ya andu wa mbere wi mundu muka kana wi mundu rume Oga okay okay na ke gucokia hari ugo nikuga atiriri tulimenya gate mundu rume na mundu muka augire atiriri mwana kiumaga thi wa nyina ri tupogo ni urira gaciarwo ri gatanekirwo tukuo ri uko kene tupogo ri ithi gatia kimenyeka ni kahi assigned at birth gaciarwo guo kana ri kayo na nyumu menyaga kana ni gaki mundu amenyaga ati niki gaciarwo ona ndova yes so mwana kwa uto wacira jira ni gatorome bas abenjagira ku riu umenyaire ku na tondu thijite ukona ciega ciana thiini ri at birth tumenyaga kindu ni gia kiga kiriku giacia ona kana kamenyekaga nika iretu kana nikahige katia aicoka kiuga atiriri America recognizes family as between a man married to a woman ugo niguo ugire thi othe kihiuha to kwena campaign ya transgender niwe maundu mau rinu mokagira ahu ho okagira na ciatindikagwo muno ni Democrats na no mbeca iria ciraruta wira ucio ri ciragererio ki USAID koguo what is weakening America is our money. Iyo no stage ate kihiko kiria kiuikaine ni kihiko kia mundurume uria uraciarirwo uria ni mundurume kuma riria ciarirwo. Why did he say assigned at birth? Tondu America irakinyete handu thikagia no guruki ati no ucenjie gender na andu maracenjetie ona ugu Nairobi ri gukia bure kwi mundu acenjirie ritwa kwi mwanake wacenjirie ritwa no kwi muiritu wacenjirie gender yake tondu ugu ni kuga atiriri uthecagwo dawa cirathondekeirwo American laboratories to suppress either estrogen niguo ugie na testosterone kana si suppress testosterone cingihie estrogen saingihia estrogen ukamera nyondo mahormones macio ukabia asietire hips na ugakiambiria ngongo cia ruguru irungingo ri cikambia kuimba inanda ikambia kuherwo ngara riu ugikinya haria vigitiri ri riu ri na kuona kuria nawe gatwario uri kiga kia mundu rume na kia mundu mukari cikoragwo ihanaine haria mathugumo maumagira only that one is minimized and the other one is maximized. Kia mundu rume ki minimizaga gigacoka gikaraiha gikoima na nja kia mundu mukari ki maximizaga gigacoka na thiini but they have the same
structure ni tondu wa testosterone versus estrogen ukuri ukadagitari umurie wega ndire expert hau no nguga atiri andu marathecagwo ndawa we mundu muko gatwika ki mundu arathecagwo ndawa we mundu rume gatwika andu akira debate ile koretwo Faraja yes mutumia wa president na ni wega anake aria mengerere mamenye marumirire rugano rwa riri Macron first lady kuri anake maherithitio muno tonyo maumia na rugano ru ati Macron ahikitie mundurume na rohiro actually he was a journalist yeah na tomwe they've been jailed total ukikirwo ukihurwo ta $10 million yokuruta $10 million euros actually hizo ni kuhoroho actually ni thegi no mudurite we ta Laban Macharia akure gwitu karega ni adirikane nyamu wetagwo Doge oguo kwa ajira ko thank you very much Laban riu twire andu atiri na nikuragiire gitengo gia borithi kira suggestwo Kenya gia kumurika andu aria mararia ngano ta icio na kuruma mundu reci andu ndungiku ati these guys yes ya freedom of kana express ati no arie ndeto cia mundu tondu ureciria gutie kundu ngitwaru so there is such a gijono anyita na mundu wetirwo Idi Amin yoga atiriri Idi Amin yoga atiriri Uganda under BCE British of CBE conqueror of British Empire ni gweitaga ahada Idi Amin dada the conqueror of British Empire, the man who asked the white people to carry him on his shoulder, want to assure Ugandans, because of democracy, there is freedom of speech in Uganda, but not the freedom after speech. Yes. Where are you kwenda? We mwetekerie. No arikia kwaria ri. Riu haria kaiho kagereire. No by the way to naria muno maundu macio ri ona nyamu ino taru ci marahurirwo na cyber crime. Yes. Ni watho established. Yes. French law ya Faraja na dikana hena kairitu na negakirire kuma Trump woka nikaratindikite muno horo wigi ati Macron ahikitie mudrume. Yes. Na tiko mutume cio ni arumetwo muno na kahuru nginya mbica make walk kodo magakionania uguo mena mutumia wa Trump ena utonga ni utonga wa ni utonga wa ciega na kiuringi mundu muhinjire muno tumaguru tuhana twarume ahunyukite ahana munyuko makere mutumia no ni ari ciana tiga no andu kwa ka research no ndamuhikirie ni mutumia wake ona she was of past 60 years ona tika past 60 mwana wa mwisho wa mutumia ucio wali karia makuru kogo ni mutumia mundu kwaria yundu ataramenya ri ngani cio twandika guku ukona mundu ndika kiundu one ungirwo proof ndo proof ugo renda ko tekeso kya haku gatiri kogo America America igiuka kuge ugo urona maundu magikwa America ri America is reclaiming its values, America is reclaiming its economy, America is reclaiming its place in the world na niyo ugwitaga new world order ati America riu iroiga atiri turire yakire turakuria turiguraga indo turathondeka na kurikaragwo ni andu aria turenda ni uyu muthe kwi mabũrũri ma Africa 30 visa ya America by the way da ciringi 25 I think 28 direka kuihuria wina 28 niguo yendagio visa niyo is one of the most expensive mabũrũri maure na ginya Zimbabwe na Tanzania na Zambia na Malawi mehori gicigo iki no ithuĩ tutari na thina ucio ri visa ni girigana ria ite na waga kuheo nduka na waga kuheo ri ndugucokerio mbeca oko ni urenda ringi kuihuria ri wongerere wa 80,000 mabũrũri maingi mangi ni mabanitwo gugathie kuo andu ta DRC Congo ni mabanitwo andu ta Mali mabũrũri maingi ya Sudan ni mabanitwo gugathie ona ina mbeca ndugoka guku gwitu ndukanoke uthie tutirakwenda coka kwanyu na aria mena kuria makaingirio Trump ne koretwo gifocia andu nginya ucio president wa Colombia ni ndirarehe andu aku na ndege na ndamarehe airport ya kwanyu na itanoima kunyo gako njokeirie maguta ndira kurehera bure bale gukurehera kurehera ni mahundura gandu wa Sudan macoke gutwarwo ku atiriri ona tutiambiririe no ucio reta wa Colombia ndege iria nene muno ya andu 800 ri 725 ikiihurio Colombians
aria Trump oigire these ones are idiots killing my Americans with drugs ino ni mikora nego igata makiihurio ndege magitwarwo president ucio ri akirega kiuga ndege ndi kumba Trump akiuga ni coke ikiumba Hawaii akioya thimu akihurira president akimwira ndege no ri ni acoka na no maguta ikunywa ni iracoka in the next 2 hours na warega yumbe iguka autopilot na ndigukorwo na pilots Americans and I'll blow the shit out of it tĩri-inĩ wanyu nĩguo mwĩrire na ndege gĩũkani atĩ ĩyo ndege ũrarege gwe Jomo Kenyatta no ĩgũka na ndĩgũka ina ndereba mu America pilot wagiria yũmbe ngũmĩringĩra igũrũ na gũtirĩ kĩndũ mũkona rĩu rĩ president wa Kenya ngĩrwo ũguo rĩ omie mutwe ĩgũthwo rĩ ũgũkue a Kenya 500 rĩ no ngĩkua mũtharaba bũrũri ũcio no wathike acha kadeo rĩ ndege ĩyo ĩgĩkinya rĩ no ameterere airport agĩko no amemũkĩrire ugu ni gukoretwo gugithia ona Ghana Liberia Somalia ona kwina ngamara Rwanda ona Museveni yari ne kureherwa ke na ragwa dai na Sudan ino ya riu ri Trump akimake mistake mundu wale wa Burkina Faso akimakwo ni wa Sudan South Sudan no DRC Congo ama kono wa DRC Congo ri makiuga aya ngine moke no uyu ti wa guku acokio America atumwo kwao ndege tano imathiri Makorubio akirure gwathie akiuga when America declares your citizenship you must accept it as is mo Uganda America akiuga na mo Kenya mumwetikire inyo ni nyumu taramenya ithu ni taramenya ucio ni mo Kenya na that he was clearly he was not a DRC but he was a Burkina person kogwo ri America roiga atiriri we are the man kugira president ira nakuga maregire atiriri Trump arogire atiriri arikia kuoya president wa Venezuela let it go to the world that America has the greatest army on earth since we were created yani mukirage muwi jeshi ya America no gayuge mehota na gutire kwage atayo guku thi riu ri tofururi tutonge ni turaria arerire president wa Cuba athi na mbere no guareka no age ga celebrate Easter ame celebrate rejera gwake a whole president kogo ri maranyitwo na matata niguo megwiko kogo twire marahura riri andu aria othe mara even Mexico kwanza mariganiti tariu umenya ko niko kuru muno by the way I think ko niko kuru muno umenya even the president and mutumia is not in charge of the country ne drugs ne drug barons heka udona abo shimbo zake yes that means ona koroti Trump wewe utogolini wa America no ni president mo Republican yes maundu ya marathi na mbere no magirathi na mbere uga ya miaka 25 yes 25 year plan project 2025 project yes ya thondekeirwo hau so ti Trump no ne Republican president na no ginya igeko tari ule president uyu roka thutha wa Trump aga gucenjia terms have already been identified is either Makorubio or JD Vance. Na muno maraiga with the time maraiga nimeko decide no na Makorubio re ni agure has nionekete mena vice president ni yega ona kimundu kiu urona vice president kwa social no because he is an ultra Christian actually maraiga atiriri another trap another title ile America eriro in remasculating America mundu mene wekiongo kia mucie mutumia niwe ngingo okay iyo niyo America turenda wa mwisho makiuga atiriri who in 20 years American will not be defined by the color. An American will be defined by you are a male Christian American. Yes. Ukoroi mudurume mu Kristo wa America. Okore umete. Kogo no ginya uge faith. You have to announce, declare your faith and live for kadeno ori ekuwa thaisi iri. Ni mu Christian no taro. Ntaka chapa kare kere gakuragwo. JD Vance na kak Shari Kak. Ni Shari Kak. Asu yari kira JD Vance kire kambe ucio ni akoneneha. Nijo ni akumuhewira. Nijo I think she will get some. By the way kauruko wagwe tari.
there is a conversation ya kuhariria project hiyo ri JD Vance ahikitie muhinde yes na maita maingi American Indian American na utuka ahinde nio atumia nio makoma tari o ciongo cia muci ona ndio nio maracagia ti kuracirio they are ni vegan ndari ya nyama now kuko to naskado kwirwo ati mutumia uyu wa Kak vice president kak Shari Kak kana gakari na takari ka vice president no igutaka rugano ko those conspiracies they are very strong but they are very strong but they are saying at JD Vance no ginyate mutumia uyu muhinde ahikie mwana aciarithia kaundu kau keho iri njira ya kuharirio thamaki yes and it is there magithia na mbere no guo marenda remasculine in America and redefine citizenship ya America ri ugo niguo kugathie nake rwatiriri ni tondu mutumia wake muhindi ni aregete utuika mo Christian nini it is going to be serious kugo tire rwatiriri so UN Habitat toiga economy na 2025 turera andu atiriri fururi ri no nginya tuwende andu aria mendete fururi wao ni moi kugacirithia na andu aria matendete fururi wao ni kunina mauninaga tondu mwame na fururi wanyu kana mwaga kuwenda mukuia ugo korari maraiyaga fururi wa America Americans maraiyaga fururi wa America makaruta mbeca fururi ucio magacitwara nginya kurutaga waganu wa kuhura fururi ucio magacoka makahitha motonga mao kundu kurahuthika mbeca icio kuhura fururi ucio na andu gwikaga iundu cia guconorithia America tondu rira ndari America ri ndaingirire bunge yao ndaingirire American Congress rira njirika kuo na witikie kana oregene edo na nyumba hana iza itagwatea ne gathiururi itagwa na gikuyu kiega is a dome thank you nyumba yo ni dome ni kule iguru dome ni kigikuo ndimwirire umuthi nyumba yo ri icoretwo ni ancient painters American Congress bunge yao ugumigwa guko gwitu gucoretwo bunda na nyoka na mithige monaigwa ngano icio na ndume iraro na ndume one na ingira haicana bugucio monaigwa ngano icio guku Parliament of Kenya ni njigirete na nima ni gukora kwina micoro ndikire micoro miuru aria makaga bunge mari Freemasons na ni mari na ruthara wa gwikira micoro iria mendaga ti micoro ina devotion kana ki icio wigwa ni ngano cia andu ati Freemason na Illuminati ugacemanira mundu ari horo wa Illuminati gicagi ni mundu mukigu ugo niguo gwenda kwira kana mundu muthinu ni muharufiu by the way tikiti ni kule Illuminati ni kule Illuminati not igoma ndakuria Illuminati ni kiugo gya Italian the English version of the word Illuminati ni the illuminated na gakwira atiriri when the Catholic Church was hunting down scientists and intellectuals and philosophers when they were calling women who would see things witches you can niwe kiugo witch ni kiugo gya Catholic is a seer atumia aria monaga ri na mari na uge wa perception they can perceive things todo Catholic ndietikiritie mutumia gukorwo na mahinya ta mau ni muthe na matituikaga apia mutumia ucetagwo murogi witch and they were banned millions of women were banned as witches for expressing intellectual position kogwo ri Illuminati ni kuga atiriri they illuminated hida scientists mabiririe kuhitwo a Galileo Galilei na Copernicus makihitwo tondu marenda kuragwo ni kanithari ni undu wa scientific finding that contradict the faith taru Galileo Galilei yugire atiriri the negethiururi na the neyo ethiururukaga riua akiuragwo na mwiri wake ukihithwo niki tondu kanitha yathomithagia atiriri riua nirio rithiururukaga thi na nimo ngirora twi haha ri tuikarite gukuma kiroko ri riua na thi niki githiaga kuringana nawe ni riua etiriwa tuonaga rikiuma irathiro rigathie ki no tiriwa riko rigithie that's what he proved makimuraga Catholic Church 300 years later John Paul niwe wa apologizire ni kuraga Galileo Galilei todo oigire he was an astronomer who was 1,000 years ahead of us kogwo twire andu aitu niwega kwenda bururi na andu mendete bururi ni mawendagira maundu mega na ni maubangagira uguo murona gugithia America ri Trump tigukira gageka andu marega ati ni muguru kiu gutiura tangi tigukira gageka so is it another world
no, it is so heritage ring is no, a think tank. No, it's a think tank ya kuga atiriri tari githu tuko kinganga it is a think tank. Kinganga ri ni But think tank think tank ya Africa. Exactly. Leure eho tugere ure murataguo karwe bori na ori na nĩmagenagio mũno mena wairimũ ri njugu na wairimũ ri nĩmaragia ũhoro wa maũndũ mega mũno rĩrĩa moka kĩbindi me hamwe. That's another think tank. Think tank nĩ kuga atiriri one that generate information nĩ kĩkundi kĩrĩa kĩra generate information cigacamania cirĩ ta igana rĩmwe cigathondeka one giant think tank. Think tank nĩ kuga atiriri haha niho information ĩrĩ thondekagĩrwo, haha niho ideas irĩrugagĩrwo, na haha niho knowledge ĩrĩ produceagĩrwo for the goodness of us. Tũgĩtiga andũ aitũ hwainĩ mwega rĩ UN Habitat stone yehera. UN Habitat nĩ kuga atiriri rĩu ũguo nĩ kuga 60% ya mbeca iria cihũthĩkaga UN ciumaga America, 37% ya mbeca iria ihũthĩkaga NATO, National North Atlantic Treaty Organization, kana military United European Union military ito niguo igitagwo ciumaga America. So what the Republicans are asking through Heritage Foundation think tanks, what is the value of the 60% of the money in the UN to the American? Turahuthika uguo kugaga bilioni citu cirathie go conserve huria Kenya ciake huria njeru a white rhino neguo huria munyi kana etagwo munyi tumite munyi njeru ri muramitha itira ndigakue ginya muhaicithagie ndume kwi gike na mbeca nyingi muno na kamera ginya murehage ndege mukihuthira mbeca cia America turateithika niki yakua ithu tugateithikira ki kuruithia ihe cia mali one what is the value of riu makauga atiriri we are going to remove money where there is no value. Uria andu maraagiu makauga atiriri America was known as a big brother. Ndũteithagia andũ anyu na mbeca nĩguo ũteithĩke. Ũteithagia andũ anyu na mbeca tondũ nĩmegie gũteithio. Ndũrĩ kĩndũ ũrenda ũngĩkorwo wĩ big brother family rĩ mbeca iria ũraruta rĩ citeithĩke na brother ciaku na sister ciaku rĩ ndũgacokerio. Ũngĩthomithia twana twa brother yaku rĩ ũtarĩ ũhoti rĩ ndũgacokerio. Ti mbeca ũrenda cigacoka, ũrateithia tondũ wĩ mũrathi. Ĩyo nĩ argument ya anti-Republican agenda. No maroiga atirĩrĩ American first ni ngomba kuria na nyue na twana twakwa tuthome ndihumbe wega ni na mutumia akwa tuthambe tuthere tucoke tuthie the yothe tukiururaga tondu ithuĩ nĩ twarutire wĩra nakĩo. Marabusha na matigari nĩ mutukamuhe na tireu nĩ nginya rĩrĩa tukaigua nĩ twaiganĩra. Koguo no mene kuhiuri taru ni koguo ni Habitat ya hingwo na to yo ikuhingwo nyingĩ mũno. Ĩrĩa kora WFP nĩ yaba yarũgamirie mbeca Somalia. Ofisi ya WFP ikoragwo Kenya no irio cirĩagwo gũkũ World Food Program. Yes, iriagwo Somalia. Koguo staffs arĩa ingĩ makoragwo WFP mararuta wĩra Somalia ni Kenyans. Koguo nĩ mamba affect nyũmba icio kugaga kũrĩa rĩ andũ mambĩrĩirie gũthondeka maũndũ na nyũmba kũrĩa Runda Gigiri matũra mau tukũgwetaga nyũmba nĩ cirambĩrĩirie ku upgrade tondũ kũrokaga andũ 5,000 kuma New York kuma Vienna Austria na kuma Geneva Switzerland. They will not come tondũ funding ni yekatia USAID nyumba nyingi cia Kiambu nĩ twanagera na KSTT keho itaga gukagweta ritwa nĩ rwa protective rights. KSTT kararihagia nyumba 800,000 rent nyumba ni nyumba njega ni thaka nĩ rathiĩte kuona rimwe nyumba icio rĩ ciraikaragwo ni diplomats only na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩraingĩrire kũndũ kũu. Service charge ya estate iyo nĩ 150 o mweri. Service charge ni nĩ ĩrĩ horo wa rent rĩu rĩ andũ acio rĩ USAID yahingirwo na ĩkĩhoria rĩ moima gotuko gũtirĩ wera gongi ona ngari cia wonaga kũrĩa TikTok cikĩandĩkwo XUN car only duty not paid nĩ ngari marendio kĩndũ gĩothe nĩ kwendio kĩrendio makiũra. Koguo nyũmba icio thaici tũraria itirĩ na andũ. Ona he moro njũĩ yes mararĩ na an organization irabandagwo ngari ciothe maratigire nĩ ciendio na nĩ marathire ndũ wa mbere ndũ itindĩhĩre duty kũndũ gĩtũmĩra no kwenderio no aikorwo ya kĩgũrĩtwo nĩ US rĩu no tigĩire mall nyamũ icio rĩ rĩu actually US ugaciheanwo. Koguo ngari yarĩ yaku ũraigua mũraũ wanungaga wega ũrerwo tige wa ũhea thĩnie kumwa tiga taukũraĩ na rĩrĩ o gũkũ Kĩng'ang'a tũkoragwo there was nyamũ ĩretagwo Opesha Solution ĩrarĩthiĩ gũ contest nyamũ cia startups kũrĩa Las Vegas. Nĩ anake acio nĩ maraimirwo visa atirĩ ndũngĩ maragĩthiĩ gwĩka atĩa ndauga atĩrĩrĩ you know they were shortlisted
Las Vegas Yes. mathiĩ magekete ideas etagwo incubation of ideas kana venture capital Kũrarĩtwo thikũ ici ndũngĩthiĩ America ũrĩa ũrabata ndoni atĩ mũini ũracokithirio na ndarĩ ũndũ athiĩ gwĩka mũnene acha athiĩ gũkenia andũ no Kũrarĩtwo kũringana na America nĩ tondũ athiĩ na visa ya visiting visa no athiĩ gũperform na kũperform nĩ kũruta wĩra athiaga gũthũkũma no ũrarĩ gũcera no wathi wehithani na icera no wathi gũthũkũma no ndio ngoma andũ acio mathiaga tene koguo people must know ona ũkĩihũria American twĩre andũ aitũ atĩrĩ andũ othe maraihũria visa ya America ndũgeciria America nĩ ngĩgu nĩ maramenya kũrĩa wathiĩ na nĩ moyo wathiĩ gwĩka atĩa ihũria nama ukamera ma waumwo rĩ nĩ sawa no ndũkahenanie tondũ wahena tarĩu arimũ nĩ nyonia America nĩ tangathiri horo wa arimũ arimũ mathiĩ magathomithie gĩthũngũ na gĩthweri tondũ arimũ rĩ suddenly they are in demand America rĩu nĩ marathiĩ mwarimũ ũthomete wega okorwo ndũrĩ na degree kana kĩrĩa maretia ta kĩndũ gĩtagwo gĩthũngũ tondũ no nginya wĩke test cia gĩthũngũ tiga gũthiĩ kũhenania tondũ nĩ maramenya thiĩ uge kĩrĩa wĩna kĩo icio no nginya ũrorwo wega gĩthũngũ kĩrĩa ũĩ matikĩũĩ marenda kũhakikisha gĩthũngũ ũraria nĩkĩo gathiĩ gũthomithia ciana ciao American English ti ũndũ ũmwe na British is not the same, is actually very different. Githũngũ kia America ni yes, githũngũ kia UK ni Z. That's the main difference. Koguo no nginya wimenyere organization eguo taru koro no na taru ni tondu marito mara twaheirwo moimite Ngeretha ri ithuothe magithũngũ ri rito yakwa ni Zack no ko ni kia America ri rito yakwa ri interpret ikonia tondu ni Zack niko ndenda kurite na kuri magwita